Nĩ tarĩki 28 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2023 muthenya wa Friday. This is the last Friday in the month of July. Oh, happy Friday this morning. Ũhoro waku nĩ warahuka wega, niĩ ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũnjarahũra wega atĩ Friday ya mũico wa mweri ũyũ nĩ atũma ndĩmĩone itakĩrĩ na thĩna oro handũ. Gĩkeno na ngatho kũrĩ Jehova nĩ kũnjarahũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. This is my birthday month. Indo na iheo nĩ ndĩramũkĩra namba yakwa no ĩrĩa mũhũthagĩra. Nigoko ngĩmĩheana no ũngĩkĩenda kũnyona ndĩ gũkũ Lavington mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩ ngatho mũno makĩria. This is the last Friday, free up Friday, feels good Friday. Good morning, a very good morning to you kũrĩ nyuothe mũratwĩrorera na to gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kinyagia na nja ya bũrũri ngamũnyita ũgeni na ngauga nĩ ngatho na kũrĩ nyene nĩ ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ mwambĩrĩrio wa kerĩ wa gatatũ wa kana na kinyagia mũthenya wa ũmũthĩ akoretwo hamwe na ithuĩ tũkĩaranĩria nĩ ngakorwo ndĩ haha ngahũthĩra ciugo ciakwa na wewe mwena ũcio mawoni maku ngamamũkĩra. Ĩno nĩ ndũgũ ya bata Ngai aromĩtũria na ngagĩcokia ngatho mũno makĩria. Njĩtagwo Muthoni wa Wambugu na no waranĩrie naniĩ kũhĩtũkĩra Muthoni wa Wambugu nyarario nĩyo page yakwa tũkĩingĩra thĩinĩ wa weekend na ũkĩnjĩre maũndũ makĩhana atĩa ndithĩria andũ maigana ũna weekend njega kũrĩa mwena wa Facebook no waranĩrie na ithuĩ at Muthingi TV our official page rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩinĩkĩrĩria mweri tũkĩinĩkĩrĩria kiumia Ngai arogocwo nĩ tarĩki 28 rũcinĩ rwa ũmũthĩ na maũndũ mega mũno ũguo mũrakĩona mahana. Ĩno nĩ ngathĩti ya The Pulse, The Standard nĩ koragwo ĩbangĩire andũ ta Eston na mbeũ njĩthĩ ĩngĩ ta Maureen o maũndũ mega mũno makĩgĩmainie na ũrĩa bũrũri ũkĩhana na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmamũrĩka ndĩ na rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ tũgũkorwo tũkĩhutia maũndũ maigana ũna. Ningĩ tũgũgũthakĩra nyĩmbo thiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩ-request rwĩmbo rwaku o rothe. Nĩ tũgũkorwo ningĩ na mũini ũgwĩtwo Wallace ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ no gwa kahinda gaka tukorwo tugĩkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Igaguriro aranĩria hamwe na ithuĩ o rĩngĩ Muthingi TV Muthoni wa Wambugu nyarari muthenya wa ũmũthĩ arĩ Friday ceceni tiĩngĩ aca ndũhĩtĩtie nĩno hitu iracina gũcina Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Karibuni sana oro rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ Jehova arotwĩka ũtheri witũ maũndũ-inĩ maitũ mothe imathĩro-inĩ ciitũ arotũthiĩ mbere na kĩrĩa tũmagara gũthiĩ kũmatha tũrainũka nakĩo na tũgitĩre tondũ nĩwe nyene no tũgakĩmũcokeria ngatho nĩ kinyagĩria hau tũrauga we nĩ Ebeneza Ngai witũ ũtahotagwo. Karibuni sana. Asante. Twakena kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ũtũguo ndakiuga maũndũ nĩ mega mũno tuko tũgĩkĩmahutia no ka mũira kaugeithia a Kenya twambĩrĩrie na mũndũ gwĩtwo Eston twanakorwo na kĩoro haha na nĩ njamba ĩrutagĩra na wĩra mũno kĩo mũno makĩria njamba ndongoria na ningĩ tũkĩnyitanĩra hamwe na Maureen. Karibu sana Eston, good to have you. Asante sana. Ngĩthia mwĩroreri witũ o harĩa arĩ na ndĩmwĩre niĩ njĩtagwo Eston Maina nĩ mũigi kĩgĩna wa kĩama gĩtagwo Mkusa kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mwanake wĩtagwo Paris Jen national chairman na nyumĩte gĩcigo kĩa Laikipia. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ. Asante sana. Na kaunti ya Laikipia nĩ ĩrĩa atongoria we iko sawa akĩgũrũgamĩrĩra kĩgĩna ka briefcase ndakona na hau reception tũkuonana nĩgetha wĩtũne kĩgĩna kĩu. Asante, karibu sana. Miradi wa kũgeithia njĩtagwo Maureen Njoki wakaga kuma kũu Laikipia nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama KYO. Asante sana. Mwandĩki mũkaru nĩ kuga nĩ secretary. Nĩ secretary wa kĩrĩa wa kĩama KYO kĩa youth kũrĩa mwena wa Laikipia. KYO Kenya Youth Organization. Wow, asanteni sana na karibu oro rĩngĩ. Tũgĩkia maitho nĩ tũkwambĩrĩria na ngathĩti citũ nĩ tũkona tũkĩmũrĩka ngathĩti citũ magĩtũteithĩrĩria mũthenya wa Friday tũrikaga tukamũrĩka maũndũ magĩkonainie na mbeũ njĩthĩ ũguo noguo tũgwĩka tũgĩka na hatakĩrĩ ũndũ tagaja nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti ya The Daily Nation, ngathĩti ya The Standard no mbere yothe ageria gĩkĩrĩrwo ritũ nĩno Eston imerekelewa manani ĩnĩ The Pulse Friday nĩ hakoragwo gakathĩti gaka na gakoragwo gekega kamũrĩkaga ũhoro wĩgiĩ events mbeũ njĩthĩ talents na rũgano rĩrĩa ndakorwo ndahutia nĩ rũgano rũthaka mũno nĩ rwa njamba ĩno gwĩtwo Major mũini ũyũ ainaga hĩndĩ itũ hĩndĩ yanyu no araina ya ciana citũ no akaina no araina akoretwo na consistent all through na rĩu nĩ ndona nĩ akorirwo agĩsign a multi-million shilling
kire hitha thini ma thungu hamwe na Captain Morgan ndirona ni mbeca nyingi muno icio arakorirwo agikiamukira tukiuga ati horo wigi talents being on a Friday gutongorio ni ngathĩti ino ya Pulse turamurika muini ithuothe tumwe ugwitwo Major ni nguga ne haria tukinyete so far ne nyajetie gukenyo ne industry itu tondu gwa kahinda twatwikite ati turithikagiriria o nyimbo cia West Africa tatu tari na aini itu na ne gwakorirwo gugiuka wave itagwo ya gengeton andu makimihura muno no ni gengeton ona as much as maugaga content rimwe ndirarehe bicheo njega ri no ni atuteithirie riri ona DJ yetu makianjia guthaka nyimbo citu na nikio rona riu aini itu ni mahotete gutherema nikio rona twina aini anene ta Sauti Sol nikio rona twina aini anene ta Nyashinski tondu ni twanjirie riu koromboia aria itu na nikio rona Major for the first time in a long time Major ni mundu wagerirwo gukorwo atheremire tene muno no tondu ni twaregete gucokia guoko hari ciana citu nikio rona ayete kahinda uguo na ni ndimwe kuma hindi ya landlord ona ni tene ucio andikaga marua Major ucio wa tene no akutaga tukuo tukaga ukiandika marua kama guthaga spray ka perfume ukandika hau kienda dedication ndo ciandikaga deads ukamutumira barua ya ukonko wow koguo ni mundu rona angiamikite tene no uria tuta embrace it embrace it tondu Major style yake atuheaga story iria tura relate nacio akuhe ngano iria cia maundu maria twikaga o muthenya kindu ra relate na that is art art yagirirwo ku reflect maisha maitu in as much as tukoragwo rimwe tukijudge aini tukaugaga ne marate society wera wa aini ti wa muhunjia mweni ndathi ya koina okay wenda guthikiriria mweni urakorunga ri thio ithikiriria aini a gospel no a secular magerirwo kuheana story sheet nikionaga Major rimwe tondu Kenya tuli andu akeni ni ndete nyimbo cia gukena cia party and everything because at the end of the day tugaga it's never that serious okay asante nuru ko wendete tugethi hari mori no akeru mwe wendete no ko ndurarumenya rutagwo atia ni ka phrase ndungiaga kuhutia raini ngere ngwiciria ruria nyendete muno rwa Major thaa ici ni ego netagwo ego haya tugwetherwo ni Mika rwimbo ru turekererie naruo na no yunite Okonko etagwo Major Okonko na nowe mari na the council manyitanite na mundu wetagwo Madrax ndiona morini akihia tuhutiria cia Major na gicihutia ni tondu andu mena talent no ni cikomagirwo muno otogwo Eston akoruga tutiahimbirie our own no riu thutha wa hau gukorwo ni try embrace andu itu nirorona njata ta ici ikiriruka Captain Morgan ni njohi wago no gakiona ni njohi nene na muno handu hagwetha ainia na nja we have our very own okay hani hakwa Major ni muini wirutire muno kuma industry tani riu ndamwende munini no kumuigwa ndamuigwaga ni mundu urathi akoreti ayuthi muno ukona nginya thaa ici nyimbo ciake no nikire nyendire nyimbo ciake ni ati nyimbo ciake iko match into video uria raina niguo areka na nikio rona aini ingi ni mathi na mbena kwa yokiririe tari nturonire muini uretwo Gesh urauga cash probs nyandaroni mawaru ni koguo Kenya ni turathi na mbena gukiria aini aingi muno na uguo aini ere mewekaine bora nyendete rwa Major ni siku hizi ni kubad umogithakira no ngene tuguthaka ani no ngiuria kwani jana kuliendaje na rero ngiruretwo landlord ni tariki cigana wikona aya wikona mweri haya urugwetwo Mika na Benja magithakirwo landlord karibuni sana Sani sige korio wega na njira iria yagirire ni tu embrace andu aitu na nigetha taranda ta ici munio nime arafu ngori atiriri kanyamu kau atarekagia gakirathi kau akoragwo na Tumblr kau ure tatwire niguo akoragwo agika kana iyo ndio signature yake reke tuge ni hakoragwo na bata na riri gukorwo na kindu kira ko distinct na gana go distinguish na andu aya angi riu andu ungiona Major weciragia Tumblr na mundu no eciria ati Major akoragwo muri 24/7 no he's trying to be a brand ambassador of fun na ugaga ogera ana muno andu mamujaja
kesho the akoragwo anyitite gatambula no ugaga wenda guthikiriria nyimbo cia mataro thikiriria Nyashinski wenda guthikiriria cia guthii guthungutha thikiriria Major so ndakoragwo ati muri 24/7 it's only that neo signature yake. Wow. Asante tu ugenda rwa very inspiring rwe thini wa Pulse magazine kinyoria berie kuinira andu bisia jamba kuugwa gagethia kariretina ndo wetagwo majengo majei kore arware huyo jamaa ko chonjo. Asante, karibuni oro rege tucenjie gia tumurike cia Meja no twaria hakinya gutuke no twina gatheti citu tukuhutia all the headlines na nigetha tuingire maundu magikonainie na mbeu njithi no tugukihutia gatheti citu rucini rwa umuthe. This started under attack, Kenya fights cyber hackers. Nitondire muthenya wa ira nikwakia kwa gukorwo mataraito ya ukinyaniria bururi wa Kenya and especially area cia kibururi kana cia githirikari na niguo mutaratara wa e-citizen ugikirikana ni uragikorirwo ukigirirwo ni andu aria makiukaine ta cyber hackers kuhitukira mutaratara ukigie cyber crime na twanakorwo hau tweta bururi tugikirora maundu maya. Kwa hiyo uko it's a high time tufatie turore maundu maya na kinyini tukumurika horo cio. The Daily Nation irauga the church is back. Uyu ni murugamo wa kanitha ona migambo yao egemainie no ayeri magithii na mbere na gukionania mirugamo yao ya atongoria Raila Odinga na mundu gwitwo William Ruto ni hinda ru makoro magikiaraniria ni twambiririe na rugano rwa the church ni twambiririe moingiro uguo ndaigwa mugikiteretana mubunge wa kuria ya record mwega ru icio ru gitwire ni ru mitambo-ini ni nyambe njuge thaici riu ni ndirona kanitha ikiruta wira uria yagiriirwo gukorwo ikiruta. Oh yes. Tondu kaingi ni tukoretwo tukiona kanitha citu ikihuthirwo guthii gwika siasa. No thaici ni turona kanitha ni onete ro yahitie na nikio ndrakena ngiona makirunga thirikari haria magiriirwo. Tondu ni mone hakoragwo bata wa kugayukania atongoria kiuteti na atongoria kanitha. Na riria atongoria a kanitha meguka makera atongoria a kiuteti o mureka gutiagirire kana ni kwagirire haha turunge haha ni hega ugakorwo ugikena ukona ati ginya andu itu me kanitha-ini tondu rimwe atongoria itu kanitha no makinyire andu aria tuti matangikinyira. Tondu nikuo tuthiaga o kiumia tugathi gucokia ngatho tugathi kuhoya na thirikari angi. Riu ni njuge ni ndirakena muno ngiona marugamite thaa ici makera thirikari kiria kiratuhihinya tondu haria tukinyite ni kahinda karia tugaga kahindi meruka twire thirikari uria kuhana ndeto shararuku. Asante sana. Uoni waku ni uriku kama ira thomete The Voice of the Reason? Ni uhoro wa kanitha kanitha thaa ici ni yukiririe wega muno ni turona nginya ria kurari na uhoro wa maandamano matinatigwo thutha kwaria tondu thutha wa maandamano ni kurari na ikuo he maundu maingi na turona atongoria matiganite a kanitha itiganite magiuka gukira thirikari. Koguo ni kionenia ati kanitha to gukirira kira gukigia mauru ni mareyumiria na makari haria hatariho to thaa ici bururi ni urenda mataro muno thaa ici maundu maria marahanika ni maundu maingi muno na kanitha na tungitumira ita channel ya communication guko nikuo andu aingi mathiaga na guko nako tungitumira atongoria kanitha niguo tumenye kiria muingi urenda to nginya tuthikiriria atongoria. Koguo kanitha ni yumirie na njira nene kwaririria uhoro wa andu na uguo thirikari ni rahota kumenya uria andu marenda kumania na atongoria aria twihokeire kanitha citu. Okay. Haya, girika gatheti ya The Daily Nation, the church is back. Gatheti rauga Voice of the Reason, Alexander Muge, John Henry Okulu, Digi Mwana Nzeki, David Gitari, Timothy Joya. Gatheti kauga these bishops stood out as men of God with a heart of justice. Fiery and fearless, they inspired public confidence while speaking out against the government of the day. Some of them even had to pay the price, but this after a lull during which the church has taken a beating from all quarters, a new crop of bold clergy is emerging. Gatheti rauga ni hindi rukura kunuka atongoria twanakorwo na matukuma hau kabere miaka ya hau kabere atongoria ta ya mundu kini tukimwe wega amwe kinyagia makorirwo magigikwa no gatheti rauga kwa hiyo uko ni hindi rukura andu mena miario na mundu gwitwo Anthony Muheria. Gatheti kamumurika kauga one Nyeri Archdiocese Archbishop
Na mĩario yake nĩ ĩno, nĩ ndio ndĩrenda rĩu tũthathaũre. Deep down there are underlying problems that need to be addressed, and I think they are not being addressed. The plight of the poor, the cost of living, and the waste in the government. Onete akĩaria mũno akaiyũkio na agakorwo akĩhũrwo. Nĩ nyambe njokerie Bishop Anthony Moheria ngatho mũno. Oh yes. Tondũ niĩ nĩ ngoretwo na experience nake on a personal level. Na mũtongoria toyo wa kanitha akĩaria ona nĩ wonaga ndararia atĩ tondũ nĩ arenda gũthinĩkania thirikari. Nĩ mũndũ ũraria kĩrĩa kĩ ngoro yagĩrĩire. Tondũ nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndaikarire thĩ nake akĩnjũria atĩrĩrĩ, wewe mũtongoria ndio introduce ta mũtongoria na aumire harĩa atongoria arĩa angĩ a kanitha agĩũka gũikara nani specifically for about an hour nĩguo andare ndeta mũtongoria mũnini akĩnjũria na kinya mũhunjio ngoro kinya kũhunjia nĩ ũrĩhunjagia ndathirio gũkunũrwo hakwo maguta okorwo nĩ rĩu ikinya rĩrĩa rĩngĩ na angĩkorwo mũtongoria ta ũcio wa kanitha nĩ akuona mwanake ta niĩ o wĩna kĩoneki siasa-inĩ ambe atige atongoria arĩa angĩ a kanitha oke anjarĩrie for over an hour nĩguo kuonia atĩ citatongoria arĩa angĩ nĩ kũrĩ andũ mokaga o kwaria cia thirikari nĩguo mamenyeke ũũ nĩ mũndũ ũrenda kũrũnga na interest arenda kũrũnga thirikari from the bottom of his heart na rĩmwe nĩ tuonaga atongoria amwe makĩhũra makobi tondũ atongoria a siasa no mathiaga gũcanga kanitha nĩo nĩ ũretigĩra kuorotang'ania kĩage gũkana milioni iria okaga nacio no twĩkuona mũtongoria ta ũyũ akĩra thirikari harĩa ĩrahĩtia na kamera haha nĩ mũrahĩtie rĩ nĩ ngenaga mũno for a man of his caliber njuge nĩ ngenete na nĩ gũkorwo na niĩ nĩ ndathomeire mwena wa Nyĩrĩ ũguo rĩu nĩ tũcemanagia na kĩrĩma rĩmwe ciugo iria akoragwo agĩtũhe hĩndĩ ciothe na atongoria kanitha nĩ twĩtĩkĩre kwaria cio teti tondũ in as much as ona tukihunjagĩria andũ aitũ nĩguo magĩthiĩ kũrĩa bũrũri mwega rĩ nĩ tũmenye thaa ici kĩrĩa kinyitĩrĩire andũ aitũ nĩma hena kanitha no mũno tũmenye nĩ siasa tondũ siasa nĩcio ciugaga rũciũ kana nĩ ũkarĩa kana ndũkarĩa na mangĩaga gũcerĩrĩria ciana citũ nĩ ũkuona rĩu cikĩingĩra he cyber attacks no nĩ tũkũingĩra hau mwena ũcio thengio ona ndikũhutia tondũ nĩ wahahutia nĩ mũgoga harĩ mũtongoria ũranyitanĩra nawe ngathĩti-inĩ ũgwĩtwo Sami Wainaina ũyũ nĩ the immediate Saint Cathedral Provost arauga atĩrĩrĩ what we need from the government are not prayers we will make and we do make. What we need from the government are services. Maundu maria marabatarania ni motungata kuma thirikari-inĩ ti mahoya niguo arakorirwo agĩkiuga. Ũngiuga atĩa ũhoro-inĩ ũcio tũkiuma haha tũthiĩ ũhoro rĩu wa mũndũ gwĩtwo Raila and Ruto? Ũguo arauga nĩ mato thaa ici ona kanitha nĩ ikinyĩte handũ nacio cikona mũtũrĩre nĩ ũkoretwo igũrũ thaa ici thirikari gũtirĩ ũndũ mangĩrwo kana mauge atĩ nĩ marenda support ya mahoya kuma kanitha thaa ici harĩa mũtũrĩre ũkinyĩte ona ye mwanya nĩ weyonera he indo itaragũrĩka na tũtingiuga atĩ twathi kanitha atĩ tũkũhoya na indo icoke nomo koguo ahunjia marauga thirikari ibatare yarĩrio tondũ kwarĩrio kwa atĩ mũtũndũ ũkũona kwĩhinga ona kwĩhinga ona twehinga mũtũndũ ũngĩgwa ona wehinga thikũ 40 atĩ no kũhoya tũrahoya tũkĩhoyagia Ruto hatarĩ na mĩario kana atongoria kanitha moke marie mauge ũrĩa kũhana gũtirĩ maũndũ mangĩcenjia koguo mahoya matingĩcenjia nĩ nguga ũguo ĩgũtuĩka rĩu cakahola wa kũmakania kana cierĩ cikĩrutithania wĩra tũgĩkĩhoya no tũhoe no tũingĩhoya kwĩragwo atĩrĩrĩ mahoya matarĩ na ũndũ nĩ Bible yugaga nĩ ũndũ wa tũhũ koguo tũtingĩhoya twetere mahoya mũtu no kũgwa no nginya ahunjia tũkahoya handũ haitũ na thirikari ĩkerwo ũrĩa matareka magĩke ũkorwo wĩtĩkio rĩu ta ũrĩa Eston arauga wa cakahora gũtwara kũrĩa gũtagĩrĩire. Haya, asanti nĩ tutigane na ũndũ ũcio no ndĩrona Mombasa nake Archbishop wako Martin Kivuva. Both the government and the opposition have refused to face the reality, giving lame excuses for the grave wrong actions. Tugetigana no horo cio tuingire into politics kumanagia na Martin Kivuva. Mwana ũyũ ũngĩ wa ngathĩti naguo rauga Ruto Raila MP clash over police brutality. Nĩtwambĩrĩria haha tũmũrĩkie ũhoro ũyũ wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Arũrũngani marĩa maita maingĩ makoragwo marĩ ithuĩ tũngĩa tondũ nĩ mbeũ njĩthĩ tukiuga mbeũ njĩthĩ nĩ mĩaka 35 gũgĩũka na thĩ na ũgakĩona aingĩ kinya arĩa magurarĩte marĩ o hau borithi onake nĩ kũraguraririo ũmwe ngwĩciria kĩrĩ o mĩaka-inĩ ĩno tũkiuga atĩ Eston nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ mũtongoria mũcagũre mũtongoria very vocal. Asante. Niguga thirikari nĩguo kana thigari citũ nĩ cikoragwo na item kana wĩra wacio nĩ gũtũgitĩra no nĩ twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ how far do we go
tondu hakinyete handu ukuona nginya munini akirathwo rithathi kenda ucio ti mundu rarathwo by mistake na okorwo ni mundu wakihititie wenda kurugamia uri ona imwe ni aiganite no riu ungiona mundu rarathwo na rithathi kenda ucio ni mundu urenda gukweheria ni mundu wina motive ya kweheria na riu ri agakinya handu ati andu aria magirirwo gutugitira nio maratunyamaria na ni mathigari ni ciugaga ithuĩ tutamatwaraga na approach ya kumariria no ungirora rimwe ri of course wa tuge the opposition rimwe ni ukoragwo nyinyi nyendere kuga gutire thoko yagaga muguruki ona mwena ucio ni ukoragwo na andu mathia magacogotha thigari niguo cikitia gas no andu aya na thigari no thiete cukuru ni thigari nicio ciathire kiganjo cikirwo atiriri kwena maandamano wa provoke wita muthigari wira waku ni ku maintain mood yaku ndukarakario ni muingi don't act out of anger mundu uti muthomu wene wathire cukuru gukiria hinya wako ogwo wita muthigari ri menya atiriri kwena alternative ways kwena bullet cia rubber bullet aikorwo ni urenda kurugamia mundu muhure rubber bullet imwe na ti Etio ni kuguthaga ta ndari nita giboko kia mwarimu we mwarimu riu ndakuhuraga kurage ta imagine ko arimu itu mari na rithathi cukuru riu tutingire haha tondu nie ni njui mwarimu wa mathi angiahurire igire riu tingire haha no riu tondu kwari na iboko gutiakire nacio kio no hote kumuria no riu ona thigari citu ati o mwarorongana hanini cikoragwo cikiuria no kurathwo na ona kindu giakehani ati ona aria marathagwo ti aria me maandamano-ini ni stray bullet ira witigirite ukianika nguo uga muthi njirauma nja tondu ni kwena maandamano igagukoragwo aku nega kugwithia nima takana keriga gukoga gikua ni mukuririkana rugano ru tutagukiguria files getagwo ya Benjuma na ti undu mwega no gatheti gathi na mbere na kuga riu president we mwenyewe na mwena wa mung'ethaniro ona bunge aria makimanyitaga mbaru ni maronekere mena mirugamo ngurani horo wigi police brutality turatikania kana hihi ni murona ni mate borithi ni mahuthirire kana ni makoretwo makihuthira hinya mukiruku thiini wa mirurungano ino Maureen mirurungano iria ithiete na mbere na kuhanika ni turona ni hakwa borithi ni matumira hinya makiria mao tondu hatiari bata wa guka ukaratha mwana ene na ndagukite ona kururugana wina kiria wina right ya kururugana no kiria borithi mareka rita riri ni maratumira hinya muingi kuri watho wao ta ni turonire nginya ciana ciaringikire ni undu wa kimako hau ciana cia cukuru tiari na mahitia alafu ukona muiritu ta uria weragwo athiite kugira raji agi kugia kithutha waku kiria borithi makurio ni maratumira hinya muingi na hinya ucio niguo ratuma ayuthi makoma magikwa ona ho no tukuria ayuthi mirurungano ene oko mundu no hote gwithema atige nayo tondu nona ungiikara gwaku nyumba ndungikorwo ni gikuo ku koguo no turie ayuthi itu matie gwitikira gutumirwo ni atongoria gukira kiria ngokana niguo magatuika a gukua na maria kiria tungiuria thirikari itu borithi na makirutaga wira wao he haria mabataire ku mark limits mareke andu marurungane na thayo kila mundu na right yake ku address kiria grievances ciake iria enacio koguo borithi kiria tungimoria ni matie gutumira hinya muingi kuri watho wao Asante sana. Haya, tuthie uhoro-ini uyu ungi headline ya gatheti ya The Standard na ni ndira ndimugeithie muno ni Karoi Peter twi live kuhitukira page itu ya Muthingi TV ukiranirie nanie Muthoni wa Wambugu nyarari guko ngithoma messages ciothe. Karoi Peter arauga good morning kuma Kahawa Wendani area geithiria Eston na Maureen. Carol looking great. Muthoni Friday reloaded. Asante sana. Gikeno nie ndina kio na ngikiuma haha ni nguko ngitwarwo tugakirie nyama ni mundu gwitwo Eston na Maureen matiga maigirira kilo ciganona. Wajohi arauga hello great people, say hi to the great leaders on behalf of Mkusa Coast Executive like Kipians are great. We win. Asante. Good morning. Say hi. Got tuned from Laikipia. Nashe Maina arauga good morning. Say hi to Eston and Maureen. Turamurika gatheti situro shini romu tafarira Igaguriro gatheti ya The Standard. Under attack Kenya fight cyber hackers. Oni undu nejoe ni mukiri familia nagura korirwo gikihanika na ndauhutia gofere tungiuga atia Eston gatheti iramurike konania riu hackers aya ni marakingirite thiini wa mitambo ya ukinyaniria ya bururi wa Kenya twanakorwo hau kinyagia
kirwo ministry stiganite ni ciageretie kuhakwo no ndirona thirikari igikirega ikauga gutiri undu muhutie no Safaricom na mwena uyu ungi magakiuga ni mararire muthenya wa ira mathaini maiganona na ni kumanagia na undu uyu aya marakihaka kana the hackers meta anonymous Sudan arakorirwo magiclaim responsibility kana gwetikirania kuga nio marakorirwo makigeria guthoga mitambo ya githirikari ngiona ni ira ne ndirageririe kuruta mbia ndiraremwo na ni hindi ona ndakimenya gitumi kirakiriki okay rato magafea ina riyo yarirwo ni ndakirigo kurathia te manyi mambia na ni ciakwa uhoro uyu wa cyber attacks wena njira igire okay hena yo ya mbere ya gukiuga andu acio mareta anonymous Sudan ne maragiteke responsibility tondu ni tukoretwo tukihurana bara ya miario na gicigirira kimwe gia Sudan tondu ikire na thai cire raking'ethanira na rimwe twita bururi ni twagereirwo kwaga kwihura githuri tondu tugaga fahari wawili wakipigana nyasi ndizo umia na atongoria aitu mamenye kindu kiria makoragwo manyitiriire ni tucitaga instruments of mass destruction kiugo kimwe kia mutongoria witu tuge munene wa bururi no kinine andu othe bururi uyu uguo ni twagereirwo gukorwo take measures tutigacokanirie tutikahiuhania na thirikari ya Sudan na rimwe ni hendaga riri gutwikaga mutumia agioka iguru na muthuri oke iguru gutiri ungihorerio na tondu ni ngwiciria ithuĩ twita Kenya ni ithuĩ the beacon of hope guku East Africa ithuĩ ni ithuĩ twagereikara twicirie tutigacokanirie nao and I am happy okay ona thirikari ikiregari of course ndigitĩkĩra ndingionania weaknesses and I would not call that a weakness igiuga it is a very good way of trying to de-escalate the situation tondu ko niretikirire responsibility twita Kenya tongire na moruru tondu ni kuragithire uguo but this shows at thirikari to nirageria go contain the situation that withstanding andu angi maigirite mwena wa hacking na ithuĩ mbeũ njĩthĩ niki when we have a youth ball okona anake ingite ithuĩ tuthiĩte cukuru tugathoma ni tuthomete uhoro wa technology no gutiri na wira na ni uraigua nginya mutongoria witu munini wa president ure wagereirwo gutuhe hope twita mbeũ njĩthĩ agitwira gutiri na mawira thii mujengo niguo atwirire degrees cianyu ni mwakeheo no ucio ni mundu wagereirwo gutuhe mwihoko ti gutwira gutiri mawira wikwira mundu mwithi uguo umenye aya no makuhuthirwo ni andu tacio me Sudan hack system tondu ndigwiciria na meko Sudan makihack guku matena help ya andu meko na ni tondu twina youth aingĩ kwena youth bulge na gutire na mawira andu aya no mekire atia taha juja ndu ni makienja tunnel they kana makiingira bengi acio akiri andu mena hakiri muno mundu reja tunnel opposite a police station aigire bengi ni hakiri citu na ni ma engineer no riu ri ithu twiragwo ithu twathimaga bara na rurigi kiria social studies contract ikaheo mo China riu amene ho twagerirwo turori ne mada na uthira njuire uthimokero 1 centimeter represents 1 kilometer alafu warikia wira ucio wothe mo China akaheo 10 na riu andu very unfortunate koguo ni rona mbeũ njĩthĩ itumena githomo no gitirahuthika tondu tacio maijire bengi na guku rungu ndia imagination engineer wathimaga steri agathima ki agathima hatingi safe thank you muno Eston ugiuga atia nigetha turore 10 ways to prevent cyber attack toria ngathĩti tarĩirie ni togo Eston no na ni muthenya wa ndiragire wika some transactions no irarega biu otoria no nimuraigire uria CS witu wa communication Eliud Awalo yanandĩkirie kurekeria tira na uhoro uyu wa hackers ni a two-way dimension gutigiko ayuthi guku riu tatha ici ni ayuthi aingi mekete IT no gutire mawira na nikio na hacking ko everywhere na thiko ici nginya no na tugikata ithurano utia ukora tondu thaici ayuthi maretha okamuke okanini o handu manginyitira koguo tandu a IT ele mekete technology no ya communication ni mawira maraga na twi kule mwena wa Sudan matingia uko na connection ati kuria yuthi meguku Kenya maramatuteithiriria kuruta wira ucio koguo ni kira ingio thirikari kamweke koneka magaiteithiria ayuthi aitu niguo tuone mawira na makona handu manginyitira matha uboco wao haya asante sana thank you muno twina Maureen oro hamwe na Eston rucine rwa umuthi rirenda twikirie
tugicokeria ntukura the 10 ways to prevent cyber attacks kinyagia we mwenyewe ufatie gwika atia wa mbere ndona ni use of strong passwords na ni ndona ni kigitumaga thimu nyone irekirwo a whole sentence eka password yo wekira kiugo ukamurika maugaga ungienda ndika haku wikire password ya gikuyu gutire mundu ungi guess password ta gwithithi muku we mwenyewe waida ugiriganirwo mundu ararora kinya niterahingurwa ngana ritho ikahingurwa ngana smile indo nyingi ungigithwo ritho riu ngigikaza no thimu yaku no ari muno ku access haya tukurora macio megatheti-inĩ ĩno 10 ways to prevent cyber attack yangenia muno nitugukana nigetha tugutamburukiria ici tuguithirania kwa kiugo karatathi gwa karatathi twina Eston oro hamwe na Morindo cine rwa muthithie na mbere na kwaranĩria hamwe na ithuĩ nĩ ngatho mũno makĩria ndĩrona mũkĩaranĩria na ithuĩ Daniel Njogu ukauga a nice newspaper reviews nĩ ngatho reke tuikĩrie turungie ithaa rĩa thaa igĩrĩ tunarudi hapa hapa leo ni Friday. Levi Property Deal Limited ni marakurehera Shina Gardens Phase 3 na area iri matu o hau mutu wa Mwaki Shopping Center. Shina Gardens iri o mita 100 kuma barabara nene ya Masinga Kivandini bypass na kilomita 3 kuma tauni nene ya Matu. Guku ni kwega gwa kuigithia muthukuru wa mutu wa Mwaki Primary oro hamwe na secondary iri o hau hakuhi. Thitima na mai mairima mari mugunda-ini uyu. Migunda ino ni yathogora mubashirire amwe na ciringi 275 no wigwatire kia 50 by 100 na urihe deposit ya ciringi 80 icingi urihe na mieri 6. Guthie kuna mugunda ni o muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday kwanjiriria thaa 2 cia rucini. Tucerere wabici-inĩ citu Ruiru View Building gorofa ya kere opposite Cooperative Bank Ruiru Town na no tuhurire thimo kugerera 0700 39 31 15. Levi Property Deal Limited, your gateway home. Kuhagira riko na kuihura ni ifataranagia kugĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi na nĩkĩo nyũmba ya mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha rĩa maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tukirunga thiri cia urugi guku kwa Muthingi TV kihumo gĩa gũtherema. Ngefidine murimi muramati ugakoragwo na niĩ nĩguo kũbundithia maingĩ ũhoro wa ũrĩmi wa irio ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega ũrĩa ũkũhota kũnyitanithia tekinoronjĩ nĩguo ũhote kuona indo igũgũteithia ũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca tũgĩe na mwago twĩkenere tũgĩthomaga na mũndũ gũtũma Njoroge Gatũndũ nĩ ũndũ gĩbindi kĩretwo kĩ mũrĩmi muramati.
nä ngatho nä twacokereria må thenya ti å ngä nä wa Friday tå kä inä kä rä ria tabarä ya Igaguriro njätagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari athiä na mbere na kwaranä ria hamwe naniä page yakwa no taguo na kå rä a mwena wa Facebook kå rä a twä live kå rä a må ratwamå kä ra guothe Laikipia County ciothe iria irakäigua rå thiomi rå bå rå ri-inä na nja bå rå ri tå gagä cokia ngatho twina Eston oro hamwe na Maureen rå-cinä rwa å må thä na nä ngatho må no nä å nyitanä ri wanyu nä ngåkå ngä thoma messages o rä irathiä na mbere na kå ingä ra gå kå gwitå na koguo å kä rä o mwena å cio ndå kamake Peter gä rauga ndä må geithie na tuko sawa sana ndä må geithie rå-cinä rwa må thä tutasoma zote tå tanaikä ria nä ndauga å horo wä giä å horo å yå wa cyber crime kana hackers aria marakiragwo ringi no makorwo magigikingira mitaratara-ini ya Kenya ya kibururi na ni twako twogo horo wigi kuhuthira strong passwords use strong unique passwords and multi-factor ino ni njira imwe ya gukorwo tukihurana attacks ni tumwe tukimurikaga marauga keep softwares updated Eston tuthi tugitaragirio kamwe gwa kamwe nĩ kaingĩ onaga andũ aitũ magĩkĩra password nĩguo matikariganĩrwo mekĩraga indo obvious no andĩke rĩtwa rĩa mũtumia wake ũgakorwo mwandĩkĩte rĩtwa rĩa mwana wake nĩguo marerwo magerie kũhũthĩra multi-factors nĩ atĩrĩrĩ thimũ ĩyo yaku ĩna indo ta dash ĩna comma ĩna hũthĩra icio ciothe no wandĩke handũ ũngĩkorwo nĩ ũrona nĩ ũkũriganĩrwo no ũguo wonaga mũndũ ekĩrĩte password nĩ date of birth ĩyo nĩ hũthũ mũno ĩyo na haka ona ndakoragwo na hard time athiaga aingĩrĩte system-inĩ ũguo rĩu tũkerwo tũgerie azishi ona tu no ikorwo utukanie ciothe bata no wandike handu ndugagitukanio na karigo onde ndabetia na koma kana exclamation kana we bata ona ukandika niguo alafu another problem nyonete ringi no mwitikanirie na nie na reke thome namba itu ya SMS iri ungirananiria hamwe na ithu kwitukira WhatsApp ni 0794 42544 0794 44 25 44 udungi da thikũ ici indo nyingĩ mũno nĩ irenda password kana ũkahingũra thimũ kana ka application wa download ga gũkomberwo mbia kana nĩ M-Pesa kana nĩ Facebook kana nĩ email guothe nĩ kũrenda password nĩ advisable kũhũthĩra ĩmwe gwĩ ciothe ndũkanariganĩrwo tondu yo ni thina ni thia kuingira Facebook ugekira password ya email na ngwiciria riri hackers aitu ona kaingi mahuthagira riri nona toguo turuga andu aitu mena mathina ma wira ugakora hena wira uheanitwo handu na kambuni ndio ikaine hakerwo niguo ukiheo wira uyu ri no nginya uthondeke profile yaku wikire maybe email yaku wikire password mundu uria we mwena uria ungi riu mwena wa back office ya uri ni arona password iria urekira riu mahota ku access password yaku uguo makugeria kumigeria tuge kana niyo ya M-Pesa kana niyo ya bengi makugeria through on maku access data yaku ya ni na mahe makamenya okay kira date of birth ugo no to get mera wa miaka 30 makamenya ndaciarirwo probably ndaciarirwo mwaka magathie riu no magũkorwo na nginya mitandao ino ya Facebook na kuria kungi mone witaga ati riu maro date of birth kuma kĩingĩra na maiya kira kindu bengi urare na ngiri magana meri wa kwa na ciringi igiri kuno nyenje ici kuo oh my god use of strong passwords thank you Eston Modi marago use strong unique passwords and multi-factor authentication on the authentication kedekiri hau haya hakidia using unique password this to in a generation area twina modern na bado aciri tuno marako magitumira kiria yenda cia ukinyaniria no kora riu taciari tuko ugicai wona muciari andika ritwa riake Njoki na aciri ngimekira password ni undu wa ciana ciao no riu nurakora riu ta ithwe youth Njoki gakwa agwa uona mbere ndoko hena undu atakwenda mwana wake one mwana o ni agukone riu kira ingimoria ni ugatry gukana a strategy wina password unique not o hindi Njoki nyingi ona ugikira password he kindu gitao kuriganirwo niguo no andike ritwa ta munyiginyigi andike ritwa munyiginyigi no uririkane thaicio ni toko ni tuge ni ta mamu wanyu na miaka 50 no gwikira WhatsApp munyiginyigi no wikire ritwa no kiria go pronounce no uriganirwo ni uria uguka kumiseti riu tuoka jende no gya kiria modern generation a youth aitu nitumira kiria ringi password very strong no na mundu ni atumira fingerprint karaka watumira kamwe ringi no guthi ugi ajali thimu ni kurega kuhinguka no koraga ungi ni atumira facial ni kuri facial tuthi uge ritho riaku ni ria ringo ni rio hingura nayo thimu
ucio nyingi ni ugwati ona tugiethaga njira ici unique cia kuhingura thimu citu ndu twika ndu wa prevent na hackers ona tugiethaga njira ici unique ni twicirie tondu umenye ndakora hena kiriganiro na ningi twikaga uguo ni ndu wa ku avoid mundu ku access kiria thimu citu tondu thimu ici citu na any platform ya tutumira ni cikuaga a lot of information na kiria password koguo no kwa njira nyingi tofauti no utumire ritwa no utumire facial no utumire a fingerprint ni njira citiganite cia kiria ciaku cia prevent information yaku kuma kuri mundu no ugikaga uguo menya he kindu itoga kuriganirwo niguo haya thank you muno Maureen ngoria kiuria is it a high time gufatie na gukona githomo ikire tugaga basic civil education tondu technology riu e hamwe na ithui na otogura uga ni njui o haha hatire mundu utari wa tethimu kane kayo na ni wiguaga urito ucio wothe muri igua takwiriirwo kimwe na kimwe ni tondu thimu ona tukiyuria niki maundu maya mongererekete uguo ni kuga indo ici kuete everything kuragwo ni atumire riu ikorwe ri the world is a global village China e haha UK e haha gicagi gutu kwi haha fegi yakwa e haha maundu makwa mothe me haha ni hindi tufatie gukorwo tugibundithio tondu oguo maundu makwa me haha uguo no guo cucu witu wi gicagi maundu make mario hau no ndagikiu ukoraga niwe urauga tandutira thimu mbeca korio mamrehe password yaku kana pini akaneana na kapini wekire ona ni warauga ndena magana matano kapini wekire niwe ureneana ona andu akomoraga ni kwaga umenyo niguo na nikio hindi ciothe ona nikio ona twina maundu mothe ma thirikari nigakoo na step etagwo civic education yes tuthie tuthomithia andu aitu nema netwoka na mutandao uyu netwoka na njira ici cia nginyanirio tukumehũthĩra atia tukwigita atia kumana na tuge aicia miene yo tondu gutire kundu gutari ici na aicia thikũ ici ni white collar thieves tiare tene makuhagia na hau magagũita ciana citu ni thomu thikũ ici itirenda guthi kwihaka giko agũkũia egwake na laptop ino ũguo ona kindu kiri ingĩenda mũno andũ meke application ici nyingi ni cikoragwo na kindu gitagwo wathie he security ni hakoragwo na two step authentication tugeragia gwikira muno nginya WhatsApp inayo in as much as wena password wena ke ugakorwo na step ingi ya keri ndugakorwo na imwe tu korwo na at least wena gate igire gwaku muici agikagwa ni gukinya ri yukumugwa atwa kia mbere akiuga ni kuingira giake uguo he bata twicirie muno horo wa two step authentication no andu aria itume gicagi na kuria kungia maitu matingimenya ni ithui tondu na rimwe riu mawira mamwe tuheaga thirikari ona yo ndingihota tondu thirikari ni nie nawe na haria thirikari iyo ingi tangikinya ria riu iria yakihitithirio rio nie no nginyire maitu ni njoe mweke uthie thomithie maitu na ngikorwo ndiramenya ri nie ndi he mundu cukuru witu uyu uhoro uyu wa mitandao ntuo ithenya riu tubundithanie ithuĩ o enyewe kwa enyewe tondu twaga no ithuothe tukũra okay hari ndukuongerera tukiuma uhoro-ini uyu na ni uhoro ukirumainie na alarm as hackers target state office in brazen cyber attack undu ni ndironire Kenya Power ni amwe marakorirwo magitirania na uhoro uyu marauga irokora ri ndumaini ukoga tokeni karagamba gati karagambire na gagikio noguo andu a Safaricom M-Pesa ona irakirio na thina ucio na mundu rakorirwo kidial *977# that USSD irari unavailable niguo gatheti iratariria ni ata tufatie is it an eye opener ni wagweta horo wigie Eliud Owalo the cabinet secretary wa ICT agikorwo gugitariria na ukiuga ringi attack station irakorirwo gikigerio no gutire kindu kirairwo gutire data one mwireirwo ya thirikari ni is it an eye opener twina loopholes tondu ni kuri hingo kwari ona maundu tamaya na hindi kwiriga even a month ago na China makiuga ni gukirukana ni China mageragia kuingira nigetha marore ngombo igana atia ngombo tukoretwo tugika reke njokie kiu tondu nie ni kirahutia personally ni ngoretwo ngika masters university ya Nairobi na ona ithuĩ thaa ici tutirahota ku access student portal itu nyona ndingĩkwĩra kana igeranio iria ndekire nĩ ngaciona rĩngĩ na tũkũbindwo tũcokere na ukuona hacking tayo igikinya nginya he university area ngoro muno Kenya University ya Nairobi
we need to do something nĩ ũhoro wagĩrĩirwo gũsolvwo na ũsolvwo ihenya mũno angĩkorwo e-citizen no tũhũthagĩra ku apply indo ici ingĩ citũ ciothe thikũ ithatũ ndĩkoretwo ĩkĩruta wĩra tũmenye he andũ marenda gũthiĩ mabũrũri ma nanja urgently amwe marenda gũthiĩ kũrigitwo amwe marenda gũthiĩ nĩ ũndũ wa maũndũ mwanya mwanya hena andũ marenda services cia thirikari emergency na nĩkĩo twagĩũkire na nginya huduma center ici nĩguo na e-citizen mĩtandao ĩno ya nĩguo tũkĩhote kũhũthia maũndũ maya no he gũkinya handũ kũhũthia wĩra ũyũ kũhũthĩrĩtwo ta njĩra ya nĩ rĩmwe nĩ iguaga cheap is expensive kana the easier route has more loopholes mutandao in as much as oka kuhudhiari it also exposes us to a lot of attacks turumenya uria wauga thaici kira kindu gya kugithimwe tene ona ongiendire kuhura muthuri ngeto mutunye muhuri ni wira no thaici ena soft copy ya maundu make mothe no uhote kuma access ogwo loopholes ciho na loopholes ona thina uria munene ni hau ha ignorance andũ kwaga kũmenya ũrĩa mangĩgitĩra na nĩkĩo ona nginya onokorwo nĩ mĩgũnda radio online makĩenderio rũhuho because now nĩ wahe mũndũ ũyũ mũtandao ndũnamwĩra atĩrĩrĩ agwĩthema atĩa na kũũhũthĩra atĩa we nĩ wamũrekereria wamwĩra atĩrĩrĩ kwĩna e-citizen kwĩna tuge KRA no ũthiĩ online file returns mũndũ ũyũ ndarĩ file returns ũmona ndarĩ athoma ũguo hena bata wa thirikari ĩmenye ũrĩa ĩgũthinga marima mau nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ta bũrũri. Haya, asante sana. Ĩmwe kwa ĩmwe ngathĩti ĩno tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ mainie na njũragano ya kairĩtu kakĩrĩho gagwĩtwo Sharon. Ũndũ wĩ ngathĩti-inĩ ĩno page 12 ngathĩti ya The Standard nĩgetha tũingĩre harĩ mori nake tũmũrĩke maũndũ maya tondũ nĩ maũndũ marahanĩka nĩ ũndũ wa kũrĩo gĩkĩhanĩka 2018 until now ciro ĩno ũrathiĩ na mbere nĩ wa mũndũ gwĩtwo Sharon na Sharon nĩ kairĩtu kau otogwo ndakiuga ka university Sharon Otieno gakorirwo gakiũragwo na ciro nĩ ũrĩa ũrakuruhania the former county governor wa Migori Okoth Obado nĩtũ ithuothe ciro ũrĩa ũgĩkoretwo na ũndũ kana taxi driver nĩ ũrakorirwo agĩgĩtarĩria ũrĩa we ngari yake yahũthĩkire gũkorwo agĩkua arĩa magĩtabanirie ngero ĩno kana arĩa makĩhetwo wĩra wa kũraga mũirĩtu ũyũ na agĩkuire akĩrĩ na nda kana we na kana gake gataciarĩtwo magĩkorwo magĩkua nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩarĩrĩria na twetereire ithuĩ o ũrĩa ciro ũyũ ũgatuithanio na nĩ njũĩ ta mũirĩtu haha no ũhutie tondũ nĩ maũndũ makĩhana tutagũtheca mũndũ kana kĩ woni waku nĩ ũrĩkũ Maureen wĩgiĩ mainie na ciro na kinyagia harĩa ũkinyĩte thaa ici no ũrathiĩ na mbere na kũheanwo ũira no ũngiuga atĩa cira nĩ ũndũ andũ aingĩ moĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa ũkĩhanĩka mwaka wa 2018 nĩ koretwo ĩgĩthiĩ na mbere no kuma hau 2020 nĩ yambire ĩgĩkinya mũthia no nĩ tuonire cira ũyũ nĩ ũracokirio riko no kĩrĩa tũngĩenda kũria nĩ airĩtu nĩ makoragwo cukuru na aingĩ nĩ makoragwo makĩra nĩ ũndũ wa expense iria cina andũ no ũriganagĩrwo mũndũ ũcio mwĩ nake rĩu ta gavana ũyũ Obado nĩ mũndũ ina power na nĩ mũndũ no wĩkĩre ta mũirĩtu rĩu kĩrĩa airĩtu kĩrĩa moragio me cukuru mũgatiga kũrora kĩrĩa mũndũ enakĩo tondũ ũtigagĩrwo thĩna wĩika no ũkariganĩrwo mũndũ ũrĩa ũrandiri nake nĩ mũndũ wĩna watho mũnene thirikari na hinya rĩu we na family yanyu mũtarĩ na hinya na thaa ici bũrũri ũrĩa tũraikara thaa ici mbeca na nĩcio irauga thaa ici mbeca nĩcio icoka ũtarĩ na hinya wĩ mũthĩni cira waku ndũngĩiguĩka cira wa mũirĩtu nĩ akuire nĩ mũirĩtu wakuire ena mũnini mũno mũirĩtu warĩ na matanya na iroto mũtũrĩre-inĩ no cira wake harĩa akuire nĩho wathirire thaa ici nĩho ũracokio riko-inĩ rĩu kĩrĩa tũngĩũria thirikari kana kĩrĩa tũngĩũria nĩguo kĩhonokia mũirĩtu ũyũ kĩonekane nĩ cira ũyũ onokorwo ũtiramakania ũrĩa wakire gĩko gĩkĩ ena hinya wĩigana atĩa kĩrĩa tũrenda nĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩrũmĩrĩra kĩhoto kĩa mũirĩtu ũyũ nĩguo kĩrĩa kĩhoto gĩake kĩoneke nginya aciari ake magĩkene tondũ nĩ mũirĩtu waku mũirĩtu mũnini mũno agĩkua gĩkuũ kĩa ruo nginya ũmũthĩ cira ũcio ndũrĩ watuithanio nĩ hĩndĩ ũracokio riko. Haya, taxi driver arauga atĩ nĩgetha tũke mwena wa Weston, I did not even know the lady I carried was Sharon and that she had been murdered until I saw the news on the television. How do nĩ mbere ya rugano? How it happened at Rongo Town, they told me to wait at the parking of the Grasa Hotel where Oyamo went in and came back in the company of a lady rĩu nĩ Sharon and another man. They boarded a vehicle and told me to drive to a nearby petrol station. While at the petrol station, the witness said Oyamo ni umwe wari ari
njiragano ino who instructed him to drive towards Kisumu through Homa Bay. Athire na mbere na gũtarĩria rũgano rũrũ ruothe, koguo maũndũ no marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩyumĩria. Kĩũria gĩakwa kĩ haha, ũndũ ũyũ wahanĩkire 2018 September, ndĩraririkana tarĩ ira. Ũgĩkuruhania, by then he was a governor. Koguo nĩ kwarĩ no hotekeku cira ũyũ gũkorwo rĩngĩ ũkĩheo agency. Ngoria at what point gũkorwo na macira maheo agency. Ngũhũthĩra rũgano rũrũ tondũ nĩ ũndũ ũkĩrĩ kuo. Nĩ ndĩronire hĩndĩ ĩno mũndũ gwĩtwo president wa hau kabere gwake kũrĩa ciana ciake irakĩroretwo ũhoro wĩgiĩ mĩcinga. Cira ũyũ wa mũriũ wake nĩ ũraheirwo agency, nĩ ũndũ ũrarorirwo na ihenya. Macira at what grounds cira ũheagwo agency ũtuithanio na ihenya? Ũyũ arĩ governor, koguo ũhoro ũkĩgiĩ ũnene wa mũndũ akiri governor. Nĩnguga atĩrĩ, ndĩrenda kũrora the bigger picture of it. Yes. Tondũ rĩmwe nĩ tugaga magoti maitũ nĩ independent. Ta rĩu kana mũtongoria wa bũrũri angĩenda kwĩyaũra na cira augaga niĩ nĩ mwaheire katiba. Na wĩra wakwa nĩ kũgitĩra katiba, ũguo ndingĩingĩrĩra ũrĩa magoti mareka. But we have to be logical here. Magoti maitũ, they do not operate in a vacuum. Tondũ na atongoria me judiciary-inĩ nĩ marĩ anene arĩa me thirikari-inĩ, na ũmwe wa anene acio nĩ mũtongoria wa bũrũri. Na nĩ ũndũ wa kĩeha mũno bũrũri ũyũ njugaga you are bũrũri ũkoragwo na dimensions, ngũhe dimensions. Wa mbere, you are innocent until proven opposition. Ati as long as we mwena ũmwe na thirikari we innocent, no warũga mwena ũrĩa ũngĩ-rĩ ugakorwo we guilty. Ndigwe tire ajoi. Shokera rege nyandike nigetha amenyage. Thank you. You are innocent until proven opposition. Ya keri, you are okay, you are innocent, kana you are guilty until proven rich. Ni ukoragwo we na guaranteed ati ona ũngĩhĩtia bũrũri we cira waku nĩ ũgũteanĩrio. Oh yes. Kagego gakuga ati you are guilty until proven challenging. Ati nĩ ũronire macira marĩa mothe marateanĩirio. He mũnene wa Kemri CEO gwĩtwo Koech arakĩohetwo mĩaka 6 thutha wa mĩeri 6 arakĩheo presidential pardon. Agumanĩtie arĩ na cira wa kungumania ciringi milioni imagine 91 plus. Na nĩ ararekereirio, na ũgakora at the same time no ũcio nĩ mũndũ kĩũmbe. At the same time ũgakora hena mũndũ wa versus them case, no ũgakora hena senator wa Naikuru Tabitha, CEO wa Keroche. Cira wake-rĩ nĩ aranyitirwo tondũ we ndagĩtagwo Cherono kana ndetagwo Koech-rĩ, na cira wake nĩ wa tax kĩrĩa kũrĩra magoti. No ũkamba ũkarora atĩrĩrĩ, entity Keroche nĩ kĩndũ nĩ kambuni nene yandĩkĩte andũ aingĩ. Ũguo Keroche ĩngĩgwa yarĩhaga magoti, ĩngĩgwa ũmũthĩ ona ndũramenya kana nĩ political witch hunt, tondũ rĩrĩa mũnene wa bũrũri ya campaign agaugire tarĩ na thĩna nĩ thirikari ĩrĩa yarĩho ya kũmũhũra tondũ ĩkĩ mũng'ethanĩro. No nĩ ũronire ĩkĩrekia macira ma andũ ao, no Tabitha ararekererio na cira wake. Ni trend njũru mũno kana tradition tũkoretwo nayo bũrũri-inĩ. Na ndĩna kĩũria hau tũrĩ tũtagũthiĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩno arĩ ona cira nĩrĩo arũgamire ta senator-rĩ, nĩ harĩ kĩũria kĩ hau tondũ rĩtwa rĩake tayari yarĩ mabuku-inĩ, no nĩ akĩheo go ahead ya gũkorwo akĩrũgama. Na nĩkĩo ũiguaga mũtongoria wa hĩndĩ ĩyo, okay, ndakĩrĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro official, no twarie hĩndĩ ĩyo Ruto nĩwe warĩ opposition tondũ baba nĩ agĩkĩte handshake. Augaga atĩ tondũ nĩ ara support opposition, rĩu thirikari yamũhũraga. No nĩ ũronire cira ta ũcio-rĩ nĩ ũratindĩkwo mbere na arakorwo akĩnyitwo. Cira wa mũndũ ta Koech ũkeherio na presidential pardon. Cira ta ũyũ wa Sharon-rĩ nĩ cira ũtũrĩte ũdilĩtwo. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũrĩa maracindana nake nĩ wĩna indo na thaa ici nĩ mũndũ ũrarĩanĩra na thirikari, na ũrĩa ngũrire gũkũ
you are innocent until proven opposition nayo ne culture twagereirwo kurina mutongoria wa bururi agereirwo ono we murata wake kana nduri murata wake kwerago kanyoni wako we hitha no no nduri wakwa no tikumagitira haya asante sana tucoke maundu-ini mamwe tukigira riu maundu makonainie kinyagia na mbeu njĩthĩ twamũrĩka the Daily Nation uthio ona the Standard rakĩmũrĩka wiki ĩrĩa ĩkoragwo ĩtariĩ na nĩ twarĩkia marĩa maingĩ nĩ twahutia tigagia ũhoro wĩgiĩ corruption macio nĩ tũkũmũrĩka tũgĩthiĩ na mbere no ũhoro wĩgiĩ marĩa marahĩtũkĩrwo nĩ mbeũ njĩthĩ Laikipia kũrĩa ndĩrerwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Muthoni akiuga geithia andũ acio agwitwo mũno mbeũ njĩthĩ marahĩtũkĩra mathĩna rĩu mahana atĩa kũu Laikipia na rĩngĩ bũrũri wĩ wothe mori mbeũ njĩthĩ harĩa tũkinyĩte thaa ici mbeũ njĩthĩ mathĩna marĩa maratũmĩra atarĩ mbere nĩ kwaga mawĩra thaa ici gũtirĩ mũndũ ũtangĩkwĩra atĩ arutĩra ndathĩti mũthomu kũihũria andũ aingĩ athomu wakora mũndũ ena degree kana masters hau agĩkucia mkokoteni koguo thaa ici thirikari itũ no tũmĩũrie kimoneka moke na agenda imwe mateithĩrie ayuthi aitũ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũracũngĩrie nginya ayuthi ona wĩna itanya rĩa gũthoma already mentality yaku nĩ thũkie na ndĩrathoma thiĩ kũ koguo nĩ there is in a generation kuria ayuthi na aingĩ no gũtirĩ mawĩra koguo kĩrĩa tũngĩũria thirikari nĩ ayuthi othe metherwo mawĩra na mangĩoneka ũndũ mangĩteithĩka no tũkene ta kũu gwitũ mwena wa Laikipia twĩna ciama nyingĩ mũno cia ayuthi no ũgakora ciama icio citira benefit ayuthi in any way ta thaa ici rĩu thaa ici he kĩama kĩrabomirwo kĩretwo KYO kĩu kĩama gĩbometwo in a way ĩna agenda gũcokania ayuthi othe ithuĩ tũtatongoria tũga collect all grievances kuma ayuthi kuma kũu matũra-inĩ nĩguo tũgathi tũga present kwĩ county government makorwo makĩigua ũrĩa ayuthi marenda koguo nĩ ciama nĩ cibometwo nyingĩ maũndũ nĩ mekĩtwo maingĩ no solution ndĩrĩ ĩroneka ũtheri ũkwenda woneke ayuthi aitũ maheo kamweke nĩguo nginya ona mũyuthi agĩthoma kana harĩa aramatha ũboco wake act ya ndireka ũndũ wĩna gĩtũmi tondũ thaa ici ayuthi aingĩ kũihũire andũ aingĩ mũno gũkũ nja nĩ athomu no hatirĩ ũndũ mangĩteithĩka thaa ici no ũkore mũndũ arabu kĩndũ gĩthiĩte na mbere wĩna gĩthomo no kwĩ mũndũ ũtarĩ mũthomu no thaa ici mbeca nĩcio iraria o toguo my friend auga richness thaa ici nĩyo slogan ĩrarorwo ĩ Kenya koguo no tũrie ayuthi aitũ mangĩrwo harĩa mũndũ gĩthomo gĩkinyĩte na kamweke koneka matuĩka a mbere kũheo na kũu kaunti-inĩ citũ kaunti-inĩ nyingĩ kuoneka kawĩra ndũgagĩrage mũndũ wĩ Kisumu na wĩra wa Laikipia reke tũma embrace tũmonie tũrĩ atongoria ao nĩ ũkoretwo gũgĩthiĩ ũguo ũkara ta he wĩra ũrenda kũrutwo ta wa bara ũrara atongoria tondũ ena andũ ao kana arata kuma Kisumu nĩo makwĩrwo moke manyite itemi mwena wa Laikipia makaheo mwena wa Laikipia koguo ayuthi aitũ makona act ya gwĩcokagia koguo no tũrie na governor witũ ekũu Laikipia tagwo Joshua Irũngũ no tũmũrie arore retino ya ayuthi horo teithio twĩ leaders nĩ matũragia ciũria nyingĩ mũno nĩ twamũthuria ciama nyingĩ mũno no tũtirĩ tũrona matunda ma wĩra wanyu koguo no tũrie governor witũ wa kũu mwena wa Laikipia etagwo Joshua Irũngũ nĩ aratũthikĩrĩria arore agenda na ya ayuthi na makorwo makĩheo wĩra matige kũrora icoka kana mbia no marore ayuthi aitũ kanini na kanene ithuothe nĩ tũiganaine okay nĩ ũrĩa nyonaga China ĩgĩtũthondekera bara ngarigwo Eston na magĩkire ma engineering meku nĩ toguo ũgakora kwĩna andũ aitũ no karigwo marahũthĩka atĩa nĩ harĩ ũndũ tũramũrĩkire mũthenya wa ira tũhutĩrĩrio haha kũreragwo kwĩna mathĩna mekuo ta ma passport na nĩ wanjĩra kinya good conduct nĩ muonete mathĩna mau makĩhanĩka na ngĩrora ngathĩti ĩrakorirwo ĩkĩheana maraheana icokia rĩa mathĩna mau marauga nĩ maratathi ma print na booklets agũra mabũrũri ma nanja na iraprintirwo na kũu nja kĩũria gĩgoka maya nĩ mawĩra tũrahe andũ angĩ kana tũngiuga test nĩgetha tũcoke haha maũndũ maya ma gũthondeka mĩeke ya mawĩra nĩ mwaragia ũhoro wa ICT hubs twethe rĩu kĩhonia no otoguo mori neuga nĩ wona hena thĩna wĩho wa mbere tũtiagĩrĩirwo bũrũri ũyũ nĩ bũrũri nginya kĩndũ gĩtagwo toothpick no nĩ tũkĩ-import na no gũconga mĩtĩ na yũkuona nginya tũkĩ-import ibiriti na nĩ kĩndũ tũngĩthondekera na gwĩkuona tũkinyĩte handũ nginya maratathi mathondekagwo na mĩtĩ kĩndũ twagĩrĩire kũ revive paper industries citũ na industries nĩ icio cikũhe ciana citũ mawĩra niĩ ngwĩciria thĩna ũyũ wa youth-rĩ it is a systemic problem na ti thĩna ũngĩsolvwo nĩ thirikari ĩmwe tũtingĩigĩrĩra thirikari ĩmwe
murigo wothe. Yes, yes. The only thing we can say thirikari iria tha ici no lay foundation for the future. How ni ngwiciria tha ici twagĩrĩirwo gũcenjia approach ya gĩthomo gitu Kenya, because now gĩthomo gitu gĩkoragwo ki business oriented. Twina course nyingĩ mũno tondu the easiest way tha ici wenda gũtonga Kenya hingũra kanitha kana cukuru. That is the easiest way gũtonga. Tondu rĩu cukuru ciatuĩkire nyingĩ, ona kothi matirenda kumenya marathomithia irĩkũ, bata he mũndũ ũgũka athome kothi ĩyo, kana nĩ akuona wĩra kana ndakuona wĩra matirenda kumenya. Ũgakora rĩu nginya hakinyĩte handũ atĩ okorwo tũngĩoreka costa ya finance, mũndũ ũrĩa ũragũthomithia lecture ũrĩa ũragũthomithia finance we nĩ aremirwo kuona wĩra wa accounting, no aragũthomithia ũthiĩ the same field. Ũkarigwo angĩkorwo no ũragũthomithia ũthiĩ ũgethe wĩra nawe nĩ kwagagire wĩra akĩona no acokerie atuĩke mwarimũ rĩ, hau hena thĩna. Niĩ nguona he bata but we have a very long way to go. Tondu riu twagĩrĩirwo oguo ũragweta mabũrũri ta China, mabũrũri ta Japan maria makoretwo mena ũthundũri. Ũthundũri ũtũngĩwanjia munini de standard tu ne dige kwirwo te parts of a grasshopper. Riu ndamenya ina promena thorax iradeithia naki kona ciana citũ CBC cirerwo cikue mahiga, rĩrĩa ũrona ciana cia kũrĩa kũngĩ cirerwo cithondeke ga transfer ati tũthome itono itono gũtirĩ handũ kĩradeithia, na harĩa twĩrĩga kuona gĩtono no rĩrĩa mũthuri ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩonjori wa kuitwo Laikipia kĩrĩ CS hĩndĩ no ũguo tuonanire na itono. Ũguo he bata tũkorwo tũgĩbundithia arutwo aitũ cukuru kĩndũ kĩramateithia na tũmonie atĩrĩrĩ cukuru nema tu education jugaga kaingĩ it is the key to success, but it is not the only key. There are many other keys. Among the keys to success. Na tũngiuga hĩndĩ ciothe atĩ twĩragwo ũraga mwana thiĩ cukuru kĩo wethe wĩra, gũtirĩ andũ twĩragwo mena kĩo wĩyandĩke, na hau nĩho twagĩrĩirwo gũkinya. Na advice heo kũringana ĩno career nĩyo ĩna mawĩra, ĩna mawĩra tondũ ũronio ũrĩa ũgũthiĩ gwetha wĩra wake graduate wage wĩra we wakua wora ũguo na tuga wakua nĩ wora rĩu nĩ mũronire njambera cina maratathi rakarĩte mũno nginya ID yake na njuge ona nĩ ũhoro wake ndege ugĩte nĩ gũcina maratathi na arĩ thutha wako high school kada yake na gakorwo na first class university atwathomire nake high school rĩmwe, na nĩ ũndũ wake ha mũno kuona mwanake ta ũcio tondũ nĩwe watongoragia kĩrathi gĩake thutha wako akinyĩte handũ nĩ akwaga wĩra agacina maratathi make. No nĩkĩ nĩ tondũ gĩthomo gitũ thaa ici nĩ biacara na rĩmwe nĩ tũhũraga thirikari ĩngĩ scrap of courses ũkaigua atĩ he kothi 300 cieherio. No nĩkĩ cieherio nĩkĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wonete wĩra na kothi ĩyo, so ĩna advance kũhe bũrũri ũyũ. Ũguo twĩ thirikari nĩ tũrorere kĩ tũrabatara mũno nĩ ũhoro na ũrĩmi na kĩ na tuonirio ta ũrĩmi arĩ gĩko America na ũrĩmi ũkoragwo wĩ wa itonga tondũ andũ aingĩ kũu matirĩ mĩgũnda, no ithuĩ twĩna mĩgũnda ĩno itũ no tuonagio ũrĩmi nĩ gĩko. Aca twagĩrĩirwo gũcokia rũĩ mũkaro tũmenye ũtonga witũ wĩ ũrĩmi-inĩ na tũbundithie ciana citũ ũrĩa gũtuĩkaga nĩ ũrona kothi imwe ta ciarĩ ciĩ mandatory like mũndũ na Ngai wake amenyane ũrĩa kwenda. No kĩndũ ta agriculture if it was for me niĩ ingĩtuĩka mũtongoria wa bũrũri ũmũthĩ ngirigaca ĩngĩkorwo mandatory nĩguo mwana o wothe wĩ cukuru gũtirĩ mũndũ kwao gũtarĩ kamũgũnda kanini akamenya atĩrĩrĩ akamenya no kondi na biacara rĩ nĩ ngũrĩma kaĩka ucio nĩ mũndũ ũtakaga mbia ciake. So twagĩrĩirwo gũcenjia mentality system ya gĩthomo tucenjie mindset na tucenjie system. Nĩ harĩ mũndũ etagwo gabuku ndathomaga etagwo kifo kisimani nĩngeragia kuona mweruci na etagwo Bonoko kana Boko. Harĩ mũthuri wa Bokono nĩ ndĩragia kũrora okagira maica-inĩ set books icio na nĩ njega tondũ nĩ literature gĩthũngũ nĩkĩona rũthiomi no otoguo wauga ũma ũrĩa wĩho nĩ atĩ gĩthomo anga nĩ gĩbatiĩ kũrorwo na ngũgĩciria mori nĩ agwĩtĩkĩranĩria noguo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ajira digital ndaigua mĩgweta handũ na nĩgetha tũmũrĩke tuone rateithia Kenya atĩa na mbeũ njĩthĩ especially. Thank you story. Ajira digital na ICT hubs kĩmũteithia hau ha Ajira digital tũrabia atĩrĩrĩ no nyambe njokerie Mũthee Uhuru wa Kenyatta na CS wa ICT wa hĩndĩ ĩyo etagwo Jomo Cero
gatho nĩ ũndũ wa idea ĩyo mendaga kũhe anake aitũ mawĩra kũmahe mĩeke na Ajira Digital na aigana ona nĩma nĩmateithĩkĩtwo nĩ njũĩ aigana ona nginya kĩama gĩkĩ gitũ kĩa MKUSA nginya thaa ici marĩagĩra Ajira Digital no thĩna ũrĩa mũnene ngwĩciria yagereire nĩ gũkorwo ti andũ aingĩ mena access ya internet bũrũri ũyũ no findo ngĩmenya no ũtangĩthiĩ Laikipia gwitũ na kũu icigo cia thĩinĩ ta Laikipia North na kũrĩa kũngĩ mũndũ ũyũ ararigwo laptop nĩ ndũ ĩno ũramwĩra tondũ mũndũ ũyũ oĩ mũcinga na itimũ gũthiĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩmwĩra atĩ kĩa Ajira Digital na na hau nĩ ndakenire mũno tondũ thirikari itũ yakinyĩte handũ yeciragia the only way ĩngĩhe mbeũ njĩthĩ wĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo kazi mtaani kana wĩna degree kana wĩna kĩ wĩra ũrĩa wakoragwo wa mbeũ njĩthĩ nĩ wa gũtũgũta baraci gĩaku nĩ ta mũciari waku agũthomithagio kanyite slash na tondũ korwo arogoreirio ũguo ona hatie kĩrĩ na bata wa gũgĩthiĩ cukuru tondũ ndigwĩciria he mwana ũtangĩmenya kũnyita slash ona ũrĩa ũramĩhiũria ũguo hau nĩ twakorirwo tũgĩcenjia mindset but moving forward rĩ twita bũrũri nĩ twagĩrĩirwo gũtiga kũrũga mbere ya ndarama before we come up with something nĩ to lay foundation tũtanoka na Ajira Digital nĩ to make sure kwĩna ICT hubs o gĩcigĩrĩra korwo nĩ constituency level tũgwĩka kana igũkorwo part heo bunge kana nĩ ward nĩyo ward igũkorwo na ICT hub kana nĩ constituency depending on the capacity of the government nĩ kũmenya harĩ icoka ciao ikinyĩte twĩna ICT hubs ici rĩ nĩ tũkũhota kũrehe mbeũ njĩthĩ tũmabundithie ũhoro wa technology nĩguo ona magĩkorwo makĩmenya ũhoro wa Ajira Digital tondũ wa mbere angĩkorwo ndiũĩ kũhũthĩra laptop ũgĩũka kũnjĩra ũhoro wa Ajira Digital rĩ hena thĩna na hau noho tũgũsolve kĩrĩa thĩna ũyũ wa cyber attacks tondũ rĩu ciana ici ciamenya rĩ cigũthiĩ gũbundithia amanyina na maithe ũguo technology nĩ nona ĩgũkorwo ĩrĩ bumper to bumper 90% moving forward na nĩkĩo ũrona university ĩtagwo Moi andũ mendete gũthekerera atĩ Moi kĩra kĩndũ gĩkoragwo na IT ũiguo areka law with IT areka mathematics with IT no tũmathekagĩra no nĩ kuona monete the future ya thĩ ĩno harĩa tũthiĩte ũtoĩ IT wendio na wĩha tondũ nĩ ũrarora the new billionaires thaa ici nĩ andũ marathiĩ na njĩra ĩno ya IT nĩ ũronire mũndũ araumĩrio na kũu etagwo Jeff Carroll na etagwo Carroll ũyũ wa nĩ tũrĩa kĩrĩa MP wa Kasarani na arathondeka mũtandao wa sport pesa wa betting ũcio nĩ mũndũ ũrahũthĩrire IT gũthondeka kĩndũ niĩ ona itangĩeciririe na nĩkĩo the easiest way thĩ ĩno na gũtherema nĩ innovation na anongĩrora andũ arĩa tongu thĩ ĩno a Elon Musk nĩ andũ ma-innovatĩte indo na hau nĩho twagĩrĩirwo gũthiĩ Kenya twanjie kũ-innovate ti indo ciothe atĩ nginya ibiriti tũragĩra nja aca na nĩ twanjie wega umaga na mũciĩ na ngemi ciumaga na mũciĩ nĩ twanjie na rĩrĩ gũkũria mũciĩ nĩ ũrona hena ngari ĩkoragwo ya Kenya ĩtagwo Mobius no kaba mũndũ athiĩ akaiwa akĩgeria kũ-import Subaru kana ngari ĩngĩ kuma Japan gũkĩra kũhĩmbĩria ici citũ tũgũkũra atĩa haya ũgakora mũndũ ndakwenda kũgũra nguo iria ciratũmĩrwo Kenya atĩ ciĩna goro na thirikari yageria kũ restrict tuge andũ arĩa marake import cia mũtumba ĩkahũrwo mũno ĩkerwo nĩ marathũkia economy we need to strike a balance tumenya atĩ twĩta bũrũri-inĩ no nginya we have to trade with other nations tũtingiuga no country is an island no nginya tũikare tũgĩtrade na mabũrũri marĩa mangĩ but that withstanding it should be at least 50-50 kana 60-40 60 no ĩgĩtũserve ithuĩ twĩta bũrũri tũkauga indo ibiriti 60% nĩ ithondekerwo gũkũ 40% in as much as maybe tũtirabatara kũ-import no for the sake of trading with other nations no to import deficit okorwo tũtigũkĩiganĩra no twĩbundithie gwĩtegemea. Okay, asante sana nĩma otoguo wauga technology harĩa tũthiĩte ndonire hĩndĩ ya COVID nĩma harĩa tũrorete tondũ angĩkorwo nĩ hakĩrĩ handũ ciana irerwo cithomere online-inĩ na igeranio makerwo kinya application ya maku download ĩyo nĩ an eye open na mĩaka yũkĩte kwa hiyo uko tukariganirwo nĩ maũndũ mamwe twekaga na lecturer magiĩka kinya mamenya kũingĩra kĩrathi online na yet mwarimũ ũronaga nĩ mũndũ mũthomu no nĩ aragiĩka tondũ athimake mothe no ekĩrire file-inĩ ũkoraga mũndũ ena file ĩigana ũguo tondũ ena document ciake ciothe iria cingĩkuonaga thimũ gathimũ kari ona ga sim card
Uguo hena bata wa ku educate the masses, civic education. Iyo niyo turabatara muno among anything else. Na yukaga na mawega na mauru mauru ni maya turauga na ma scams ihoro wigi taxation tondu ni ndironire content creators turio maundu-ini ma technology ndirora na internet tuna jamba ino ya camera murona studio gwitwo Ian iyo ni mwe ehimbirie muno maundu ma online ona TikTok ari thiini wa TikTok na ukona ni andu amwe maragithukuma na njira nene ndironaga mundu ra trend ake bank check ya 90 million wa Kenya nani content creator itagikioi uma wohoro cio but ukona kuriona mathina marakigumira o maundu ta maya be ujithi marang'ang'ana gukorwo magika ringi mori no huti hau okay o ndu twirago o ndu ndwaga challenge yayo tuta thaici twina a lot of modern technology twina software tani tupirata platform itagwo TikTok TikTok thaici ni nenda andu maratumira muno go trend no ona ugitumiraga he undu ufataire gutumira undu in a positive and a negative way niturakorwo tukiona ta tugigwa ta turogarie TikTok he andu aingi thaici tumamete through TikTok andu aingi ta example ta kinuthia kinuthia andu aingi tumwe through TikTok at the same side thaici a lot of music trend turamenya through TikTok ona maundu maingi makihanika turamenya through TikTok he mundu guko nyumba ne gutariria urera iraugire hindi ya maandamano ona andu makihura mahiga turamenya through TikTok koguo ni ure ingi a youth kana aria maratumira kira social media platforms in any way tugitumira social media platform like tutumire na njira ya gwikuria njira iria onawe ugi preach message yaku kana ukiariria andu ni njira itararehe ndirarehe bara kana ngui ore ingioria andu ni tugitumira kiria media ici turatumira ciothe ni ati tugatumira na njira iria iguteithia ti gutumira ati social media platform ina njira ikurehe ngui kana bara ugo ni gwikimona okay asante sana the 5% ile ready we guthagwa andu aria ni 5 kana 15 ni ikurukire ni 5 taxation na hau niho tukurorera thogora wa muturire kinyagia kuri mbeu njithi nigetha ndimwire ndirerwo ni Sami Disamis niguire ndagweta nyama arauga tunauza nyama tukitazama mwarekia moke drop the pin okay in as much as dikoreto getikirania na maundu maingi thirikari na koreto gikari I would be lying if I said ati the kuga marutirie content creators magoti kana gwitia magoti kuma gwi content creators ni uru why tondu gwiciria o mundu wothe urutaga wira Kenya wira uramuhe macokio ni arihaga igoti ni pio na I don't see why content creators should be an exception because I agree with the trade gwa kabururi oh yes he fata ithuothe tukorwo na kiria twagicokia guko niguo na tukihote ginya ku develop a system taici cia ku counter cyber attack oguo ona ku maintain how na ku maintain how urathukumira oguo how dingihora thirikari ni undu woguo the thing yekire ni kwaga kindu kiu kiretwo civic education na public participation yakuriwe kirathi na andu aya nikio mambire kurwa nikio yambire gioka na percentage ria yagiokire nayo arafu igigicoka thi makiaranirio no ingiambire kwaria nao ti kwamba gukana na tax ino ni hau no yambite kuruga mbere ya ndarama he fata wao ukorwo makiruta magoti mayo na andu aria manjoy personally ni moe Igaguriro talent is very close to my heart. Tondu niona ngianjia siasa ciakwa University ya Nairobi mamenya I'm a very good stand-up but you are a stand-up comedian na anything content creation nejekaga na I write music and everything. Ogwo kuria ku TikTok na asha akejuge nyandikagira andu direda the public no stand-up comedy nejekaga public. Wow. Ogwo juge riria nguona andu magitherema mitandao ino itu negenaga ria nguona tene we moini niguo umenyekie wathiurukaga tauni na CD yako ni tene ari hindi ria ya Isa na nameless tene ocio mathiurukaga makendia ma CD mao niguo bamenyeke ugithaitha ma DJ maguthake but all you need to do thaici ni guthondeka challenge TikTok all you need to do thaici ni guthondeka YouTube channel na kirio redia gigathie na mbere so ni ithuĩ twetekerio na ithuĩ oria mitandao ino iratuhe wira na ithuĩ niguo tuhote develop twetekere kucokia guoko tutigakoroke ningi muno twetekere ni ukineana gukuruka kiri hagu muno ona mandiko no kiria giki Kaisari Kaisari heo kiria giki haya asante Sami huyo madam akona point social media itumiwe vizuri
gakira andu kujeni musikie wana youth na maundu maria makonie. Thengio muno Sami Disamist ino nayo ni ari taranda ya kuhura keyboard muno thengio muno. Mwas arauga salimia Mhesh Eston sana, mwambie 2027 heno horo mwambie 2027 ni yeye tunataka kwa ofisi ya MP wetu Laikipia hiyo kalika shida yurano gege kirahete kire ndarugamete nyete kia bunge Laikipia West. Wow. Na warugamete na kiama kiriku ndarugamete de modo kiumbe ndarugamete na kiama kia Wanjiku. Na hende yo tuge Wanjiku gete nori Wanjiku wagio agikite agatweka wagio riu ngwiciria the next time ndaguthie na thuti tondu nguga nie kioneke ngiuga kiria giatuhurire muno tondu ungirora kuma iguru nginya the mathurire thuti na nie was donated by ODM kana UDA gutiri shukuru kana farafara ya kagwo ni kiama ya mundu kiumbe na tugitikira kurora atongoria itu as a person urigira tini ore uthime kiria kana uyugi na thina ungi kwanja tukoragwo naguo Laikipia. I need to address this ni twiciragia mutongoria niguo korwo witikirite ta mutongoria no nginya korwo wi mukuru na nikio nie ndetaga ndume fresh ku tondu ndaugaga he fatariri agikorwo turenda guciarithia Laikipia ri hena fata twethe ndume fresh ina mituki tondu nayo ngikorwo ukithera mori yaku ndume nduthia kwe ndume iri ngoro wethaga ndume yo njeru ina mituki tondu nie njugaga getha breed iria njugaga ona tene njamba nicio ciathiaga ita ti maithe maitu ona mena experience ihana ati ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna hinya wa gũthiĩ kũrũa one matigwo muciĩ magĩthugunda magĩtũhe mataro makĩmenya kũrĩa irio citũ cikuma tũtũmanĩrwo irio nĩ amaitu twĩkũrĩa ati mũndũ ararĩ mwarimũ kana ararĩ ndagĩtarĩ araritaya arona wĩra ũyũ wa ndagĩtarĩ kana wa mwarimũ nĩ ũranogia na ararigitaga maybe arutwo arwaru 100 muthenya kana arathomithagia arutwo 100 no niona wĩra ũyũ nĩ wa mũrema auga thiĩ retire auga nĩ agũthiĩ retire akauga tũmũcagũre mbunge angĩkorwo nĩ wanogio nĩ andũ a 100 ri seriously nĩ ũkũhota gũ serve constituents ta 100 na hau nĩho tũraga ũguo nĩ tũtige gũthima mĩaka ti pension tũragĩra nĩ tũthimane meciria twathiĩ mbunge nĩ tũrũe na ideas tigaga kuga ati ng'ania ndahikanetie riu mutumia akarateithia nake ni mubunge uriko uri wona mutumia wake agichangia bunge yake hetukia bill ni mubunge uriko mutumia uri wona muthuri wake akehetukia bill bunge asha okore ni no pressure ni wahotire kuhandle iyo ndire imagine ndwaira mundu ndioire tondu ni njugaga mundu anjitikiria uria hana na tondu ni urona ni marona ni monire kiria kiari thiini wako na as much maybe hende o ihinda ria koretia kirire kinyo ni monire no riu ni itaratuteithia ati tuge we warugama kana morini arugama akorio muthuri waku happy family ndanathie mbunge kuihuria the kana gwetha ciana athie mbunge niguo atetere a maitu mamutwarire cukuru niguo eke atia akorwo akimatetera akorwo akimakinyia haria matakinyite okay no 2027 wena miaka igana mbere 2023 tathikiriria Stone 2027 kuga ni miaka igana mbere tugine tayana na toko ni gwiko no tiganu okay leke njuge atiriri hende yo yakinya ngai andeithie ngorwo na family well and good no nie ndingiatha family nĩ ũndũ wa Wanjiku because at the end of the day it is a lifetime commitment sikendo ngithie ati gweka niguo kenie mũndũ oh yes na nie ndingĩgĩkorwo ta ateti arĩa magĩkaga what we call marriage for convenience ati ũgathiĩ na ng'ania niguo maceleb mekaga makoneka ng'ania na ng'ania niguo makorwo magitrend asha nie yo tio njĩra ĩrĩa ndĩrenda kuonia andũ aitũ jetikitie mutongoria ni gicicio oh yes kia society nima bichere riu ndenda kumuonia ni patience o no kahora na kahenya kana kana kahora na kare indo thank you and we wish you all well thank you so much all the best na we mutongoria wega kioneki giaku ni kinene ni turakiona ona tuikaia hana mori ona giaku no kinene mori Estonia ari uhoro mwega muno wa pressure na pressure no ni weragia mbeu njethi muno au atangia yometia ni akethete family ona ndagie ni getha keheo giti haria ni undu aria marauga iko happy family ekumutumia no we ni ahotire ku handle that pressure iria aingi mbeu njithi mararemwo kiregira mbeu njithi ni ma avoid video class ya ukona a lot of
kiria pressure nyingi tuta mazangu ha Eston thaici nä ngäokite na Laikipia agetha må gä kuonia mbunge ena mutumia niguo cagå kä ingä kwä ra ayuthä itå må ndå ndagana gå thå rä re gä coka gä aku kana wigana atä kana reasoning yaku ĩhana atä nä å rä a wigana thiä waicio ũretigĩra ndũkamakete tondũ wĩna mĩaka 22 ũrathiĩ gũcemania na MC wa kũu Malmaneti ena mĩaka 40 agagũthitũra tondũ nake gĩkinyĩte kũ wewe mwanake o ũrĩa ũrũgamĩte nĩ okũnkũ ũkarigũka ona wathiĩ kwaria yuthi kana nĩ magũthikĩrĩria rĩmwe twĩragwo nĩ wega gũbuata cia kũrĩa irakũrĩa kana thought buata no ũkorwo wĩ mũtongoria no ndũĩ no ũkorwo wĩ mũtongoria no ũgaikarĩra kana ũkagĩa na kĩmako ndathi jamaa kũngua ate rĩu ta mwenzangu ha kũnyihia gwake rĩu ũngĩngũmoka mena kĩrĩa nĩ tũrĩ MC witũ kũu mwena Malmaneti rĩu ũngĩmũigananie nowe togwo Kanyũtũ Simon Kanyũtũ na Gĩthĩka harĩa arĩ ũngĩmũigananie nowe gĩteithe rĩu no muone nĩ guka nĩ guka no muone amwenderie guoya nĩ mũikaraga thĩ mũgacira ntũciraga tondũ tugaga rĩmwe mũgĩ nĩ eragwo mũkũrũ nĩ eragwo no ndakĩrumagwo na he maũndũ ingĩmũbundithio na mũkũrũ kũngĩra ta maya ma cyber attacks atoĩ ũguo nĩ hakoragwo na getĩkĩra mawoni mao na niĩ ndĩrauga what we need nĩ to treat what are equal stakeholders tondũ thaa ici wonaga thirikari yakorwo na opportunities 10 ĩheaga andũ aya tuge ang'aru opportunities 8 ĩkoga ici igĩrĩ tũhe yuthi nĩguo mone meho he bata tũkorwo ona actually twagĩrĩirwo kũheana mawĩra kũringana na percentage itũ korwo nĩ 70% heo wĩra 70% o ũrĩa marauga one man one vote one shilling reke yuke nginya he mũyuthi aikoni ithuĩ aingĩ aikoni ithuĩ tuoyaga atongoria igũrũ tũkamatwara mbunge reke ona ithuĩ tũheo mĩeke itũ kũringana na ũingĩ witũ asante sana Wallace Malik fan page arauga Laikipia presented good morning ndimugeithie Saimo wa Gatanga akauga good morning Muthoni Gĩcarũ wa Kanguri geithiria jamba icio mukiri nao Musenangu Kamau good morning beautiful Muthoni pamoja sana hapa Kagera Muiria kia Mwangi Muiria kia Mwangi division na kuria gati iguru Kĩbico Igaciri asante sana tuona message yako Fares arauga tuned from Juja geithia President Eston na Maureen ni maragenia muno iyo nĩ mũmbunge ũroka Juja nĩ ararũgama Juja Faris Jane nĩwe chairman witũ na nĩ erĩga gũcagũrwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee representative na kwarĩ mũnini wa ũyũ gwĩtwo Paul Njoroge ũyũ deputy organizing secretary ũrakoretwo agĩikio ngono nĩ wanyingĩria harĩa itakũingĩraga ũcio reke njuge atĩrĩrĩ hitiengera kũrĩa twana twayo rĩ yugaga tũranunga mbũri na hakinyĩte handũ tũrerwo twĩna tũkinyĩte hĩndĩ ya Idi Amin dada rĩugaga we have freedom of speech but we do not guarantee you freedom after speech no niĩ ngwĩciria katiba ĩno itũ ĩkiuga kwĩna freedom of speech freedom of assembly and association yamaanishaga atĩrĩrĩ nĩ ũra guarantee your freedom during the speech after the speech ati no we iturore wita wanjiko uge kiria kira kuhatika kiria gikuhinyiriirie utakugirwo gwaku muci ati tondu ndunauga kiria kiraringana na mawoni ma thirikari tondu ngwiciria thirikari yagereirwo kuoya mawoni maitu ithuothe kana nĩ turetikirania nayo kana tutiretikirania nayo uguo niguo twakaga bururi tondu kimenyi umwe ndaturaga na nikio he bata tugathi ithuĩ arĩa maybe arĩa marona mahatĩkĩtwo arĩa maretikirania nayo tukauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũkwenda mũrũnge haha no kuga nĩ turauga mũrũnge ti kuga atĩ nĩ mũraruta wĩra mũru ona ni wĩra ũrĩa ndutaga rĩ wa kũiga kĩgĩna rĩ ndingĩaga handũ itahingagia gũtirĩ mũndũ ũrutaga wĩra 100% ũguo rĩrĩa mori na gũkanjire atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩa MKUSA rĩ kĩgĩna gĩkĩ ũrĩa ũgayaga haha nĩ tũgayo ũyũ ũngĩ ndiagĩrĩirwo kuona tarani attack nĩ rĩu ũkĩgayanagia ucio nĩguo wĩra wakwa niĩ hana treasury kana CS wa niĩ ngayaga ũkũrũgamio ũhoro thi igoti-inĩ ireganwo nayo ya kĩama rĩu rĩ ndiagĩrĩirwo kũrora those dissenting voices tarĩ kũhũra cirahũra ciagĩrĩirwo kũnjaka menye andũ aya bũrũki matinokĩra ũguo mũthenya ũmwe mona ndwathiĩ kũhũra kanda ĩno nĩ gũkĩrĩ arĩa mekaga ũguo nĩguo makĩmenye kĩu no nĩ twĩtĩkĩre atĩ o mũndũ akorwo na mawoni make
na thirikari ndĩngĩthiĩ atĩ ithuothe tugaga there is no monopoly of ideas ithuothe tũtingĩka ũrĩa mũtongoria wa bũrũri arenda kana mwena wa thirikari ũrenda no nginya andũ arĩa mataretĩkĩrania nayo mabinge na nĩkĩo tũkoragwo na opposition nĩguo ĩkorwo ĩkĩrehe kĩndũ gĩtagwo checks and balances tũkauga thirikari ĩko na gũtiagĩrĩire ĩkarũngwo tondũ he mũthomi waugire wa political science tondũ nĩyo ngĩthomete power corrupts and absolute power corrupts absolutely ũngĩhe mũndũ hinya ũcio mũingĩ ona mũndũ mwega ndwerwo nĩ acenjia tondũ mbia cikũheaga power na cigũtũmaga ũtuĩke kĩndũ kĩrĩa ũtũire wendete gũkorwo no ũkahitha ũguo na hinya ũhana ũguo mũndũ no akorwo arĩ mũndũ mwega no aheo hinya rĩ tondũ nĩ oingĩraga mũtwe-inĩ rĩmwe na he mũthomi wĩtagwo Thomas Hobbes waugire atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ ta andũ kana we as human beings naturally kana inherently we are very brutish and selfish mũndũ wĩende na nĩkĩo wona kana ona ũngĩgatunya mũthugwiti karĩraga piũ kana iria kana ũkona kana kena thwiti yako no nĩ kararĩrĩra thwiti ũrĩa ũngĩ tondũ ũrĩa tũmbĩtwo twĩ selfish na watho ũkaga nĩkĩ na kwaga kũiganĩra watho ũkaga nĩkĩ limit extent yo ya selfishness kana ya ũru ũcio tũkoragwo naguo twĩ ta andũ tondũ tũngĩaga gũkorwo na watho o mũndũ akuoya kĩrĩa gĩkĩene rĩu nĩkĩo tũkoragwo na watho na ũngĩona rĩu thirikari ĩkĩagarara watho na nĩguo ratũgitĩra hagakorwo he haritũ mũno. Okay. Asante niĩ ndikuongerera nĩ wacira macio mothe Laikipia kwahana atĩ andũ aingĩ mũno maratwĩrora kuma Laikipia no kwega Laikipia ga tũkiuga Mount Kenya regions ũcigwetaga hafu kona nĩ harĩ ĩmwe nĩ Laikipia Tothe ũkĩaria nĩ ũgwetaga Mũrang'a Kiambu gathiĩ Nyĩrĩ Kĩrĩnyaga wathiĩ wacigweta Nyandarua kona nĩ ĩrĩkũ ĩyo ũgetherera Iki gĩtũmaga nĩ ndiganĩrie kana nĩ maendeleo me thutha kana gũthiaga atĩa Laikipia thaici ũndũ nĩ development ĩthĩ mũno na rĩu ta mũndũ aigua rĩtwa rĩri mĩhetũku Laikipia ĩrarehagwo ndĩraga mohoro-inĩ o mũthenya wathi kũrĩa mwena wa kwĩ Thamburu Pokot nĩ kũrakorwo na mbara nyingĩ ũhoro wa gũtunyana ng'ombe na nĩ marĩ boundaries kũrĩa matabatĩire gũkĩra koguo nĩ tũrakorwo tũkani ũrĩa ĩtukanĩte rĩu nĩ gũtukana ta mwena wa Laikipia North nĩ tũrĩ tribes a lot of tribes woka west nĩ agĩkũyũ nĩ aingĩ kũu no mwena wa north nĩ kũrĩ tribes nyingĩ mũno rĩu in the few months tũrakorwo tũgĩtrade mũno nĩ ũndũ wa insecurity tũtiraga mohoro ĩgakinya nginya extent Kidiki mena rĩgathi magatũma special security kũu mwena wa Laikipia rĩu kĩndũ gĩ thutha kũu mũno nĩ development ĩthĩ mũno in terms of communication barabara ti njega ona barabara rĩu tũngĩra mũtongoria witũ Joshua Irũngũ arĩ ũhoro wa communication technology na advancement ũguo nĩguo tũngĩenda na mũno ndakariganĩrwo nĩ ayuthi aitũ asante sana ngwĩciria Laikipia ĩriganagĩra nĩ ũndũ wa rĩrĩ icigo cia Kenya ikĩgaywo rĩ na provinces rĩ andũ arĩa moĩ Laikipia ndĩagairwo ĩ Central Kenya ya Rift Valley na nĩkĩo wonaga ona nĩ gũkoragwo na ngucanio nginya thaici gatagatĩ ka Nyandarua na Laikipia tondũ metĩkĩtie Nyahururu yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ mwena wa Nyandarua no yagairwo hĩndĩ ĩyo ĩgĩcokio mwena wa Laikipia rĩu nĩkĩo wonaga rĩmwe nĩ ĩriganagĩra tondũ ndĩrakora thĩna wa gĩthomo gĩkĩ gitũ twabundithagio o commemorize the 8 provinces of Kenya Nairobi kĩ ũgacigweta ciothe rĩu agĩkorwo we woĩ Laikipia Rift Valley rĩ gũtirĩ hĩndĩ ona twacenjerio hakiri-inĩ no ũrĩa tondũ twabundithirio system ya gĩthomo ya commemorize kĩndũ tũthomaga nĩguo tũhetũke kĩgeranio ũguo rĩu nĩ twĩrekaga mũno change nĩ tũkoragwo very very resistant to change rĩu nĩ twagĩrĩirwo rĩu mũtigĩikare Rift Valley ĩrĩa mũgĩkindĩrio kũu ithuĩ tugaga Mount Kenya nĩ gwitũ na gwitũ nĩ kwega nĩ Mount Kenya no gũkĩra maũndũ mabatiĩ kũrũngwo ndaigua mabara nĩ mamwe ma mau na communication by saying communication wauga rĩu communication ndĩragire gũtarĩ ta thaa ici ũngĩthi mwena wa Laikipia North kũhire kĩrĩa andũ twĩ Pokot kwĩ Thamburu rĩu thaa ici ũngĩthi kwĩra mũndũ atĩ akũhingũre WhatsApp mati ũndũ ta ũcio ona rĩrĩa tũrekaga elections cia KYO arĩa mararũgama mwena wa Laikipia North maina handai mũno tondũ nĩ waheo wĩta ndĩ ta Morin nĩ ndaigua mwena wa Laikipia kĩrĩa North ndũgame ndĩ ta secretary nĩ ndĩretha andũ arĩa makũndũgamĩra in words no rĩ kũgĩa mũndũ ũcio kũmuona nĩguo thĩna kora wa mbere ndarĩ WhatsApp ndarĩ Facebook ona KYO yenyewe ndarĩ koguo in terms of gĩthomo gĩthĩ in terms of communication mwena wa Laikipia North ĩthĩ mũno technology gũtirĩ na
wadirikania hindi ndokite handu hetagwo Wangwaci. Wangwaci nĩ gatagatĩ ga kaunti ya Gĩthĩga, ati kaunti ĩtagwo wadi ya Gĩthĩga na Olmoran, Thũbiri ndĩkĩrĩ Olmoran. Hau gatagatĩ ga Thũbiri na Kĩnamba. Na ngĩarĩria andũ ngĩhoya kura hĩndĩ ĩyo ngĩrwo atĩrĩrĩ, mũhecimiwa nĩwamenya hau ũrũgamĩte ũratwarĩria nĩho kanda ĩrarathĩirwo ira nĩ ũndũ wa mbara ici cia bandits. Niĩ ndarĩkĩrie speech yakwa hau ngĩmera okorwo he kĩndũ itakũhutĩtie ngwĩciria nĩtũgũthiĩ tũkĩonanaga tũkĩaranagĩria. Ũguo ona insecurity mũno nĩ rap play part ĩyo yakwa gũkorwo tũgĩkinyanĩria communication. No njuge atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ witũ ũkoragwo na thĩna ũmwe. Maendeleo rĩ nĩ magaga gũkinya Thamburu na kũrĩa kũngĩ. No kĩndũ gĩtarĩ kĩaga gũkinya nĩ mathandũkũ ma kura. Mathiaga nginya kũrĩa kũriku mũno na ndege. Ũguo nĩ priorities citũ twĩta bũrũri cikoragwo ci upside down. Angĩkorwo maratathi ma gũikia kura nĩ marakinya kũu rĩ, ndigwĩciria nĩkĩ kĩngĩtũma ndawa itigakinye. Harĩ mũrata ũranjĩrire atĩrĩrĩ nyitithanie na ũhoro ũcio rĩ, passport yũ iragare na ID gũcererwo gũkorwo ikĩprintwo. Actually nĩona nĩ njetereire ID na nĩngĩkoretwo ngĩgĩthigerwo njeterere, no hĩndĩ ĩno ithurano ikuhĩrĩirie ID ciumaga ihenya ona maragwo raini ũguo maragwo ona mũndũ ũrĩa ũrarũgama gĩtĩ kĩa mbunge kana MCA nĩwe wĩ hau ona nĩwe ũrakwĩra rĩtwa rĩaku arĩ we nginya gũkũgũkĩra. No aingĩra harĩa batia gĩcicio we wetagwo ũũ. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũnene. Na nĩndĩrauga nĩ priority nĩ ũndũ ũngĩndirwo naguo na tũriganĩrwo. Nĩ ũndũ tũngĩndirwo naguo na tũriganĩrwo. Na ũrĩa njugire harĩa mbere andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo. Tondũ mũndũ ũyũ kuma aciarwo areretwo Oshinga nĩguo we yake. O ta ũrĩa tene maithe maitũ tene mathiaga kũiya ng'ombe hĩndĩ ĩyo ũtonga ũguo ana airĩtu nĩ mathiaga makaiya anyokabi makiumĩria ũkabi na arĩa angĩ makiuma ikamba-inĩ. Ũguo andũ aya gũtirĩ njĩra ĩngĩ makoretwo mamete ya kwĩyethera. Na mũndũ ũyũ ũngĩmũratha rĩ akuona ta bũrũri ũmũthũire uthie uge ati thigari nĩ citwo mwena wa Laikipia cirathe ndũngĩmanina ndũkũmanina othe na kana karĩa gatigwo gakoi thirikari nĩyo yakoragĩire ithe kana nyina. Ũguo kana kau gagũtũraga kũrĩte kamenete thirikari. Nĩ njugaga as opposed to nĩ tũtigage approach ĩno ya kwenda kũnina symptoms cia kĩndũ. Nĩ tũrore the root cause to uproot mĩri yothe okorwo nĩ thĩna atĩa andũ aya magũbatara gĩthomo. Na niĩ nĩ njugaga kaingĩ okorwo nĩ bandits aya rĩ ona ũngĩthiĩ ũrathe ndũngĩnina othe. But I think ũngĩma approach na wĩyarĩ rĩ o ũrĩa thigari citũ tuoyaga tũgatwara kĩganjo cigabundithia ũhoro wa gũtũgitĩra. Mwana ũyũ warerwo kuma mũnini oĩ kũnyita mũcinga rĩ mwana ũyũ angĩoywo atwarwo rehabilitation nĩ kĩganjo rĩ na nĩ oĩ kũgitĩra andũ ao rĩ rĩu agũtiga kũmahũra anjie kũmagitĩra na nĩ agũkorwo ena mũcara wake wa thirikari tondũ nĩ aheo wĩra nĩ thirikari wa kũgitĩra andũ ao na ĩno tiga kũiya nĩ tũrĩkũrĩhaga tondũ andũ aya nĩ mawĩra matarĩ ti andũ athomu na gũtirĩ ũndũ ũngĩ moĩ tiga kuoya mũcinga gũthiĩ kũiya ng'ombe kũna. Okay. Asante sana ndacokia ngatho ndiona twĩna ndagĩka ithatũ Anthony Gĩchunga Dr. Hook. Asante sana kama uwa Jerry arauga loud and clear tukiwa hapa Charles Lavington. Charles hata udutari mukawa tari Lavington Charles muthenya Friday muthenya wakwerekereria urafangati atukirekereria urafangati amuri ni gucoka Laikipia ya Nairobi Nairo. Weekend ya kwa bia ndio gucoka Laikipia wai mkusarute mpango tucemani he tucemanagia. Asante ariria mbeo njĩthĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩria na Eston kanya gaka nĩ gaku 1 minute kaũndũ ũngĩkorwo ũkĩenda kwaria twahingĩrĩria rĩu kanya gaka nĩ gaku. Niĩ wa mbere ingĩenda kwĩra mbeo njĩthĩ tũtige gũtuĩka ngũnjigo riũa rĩgĩthũa tũtũmĩre kamweke karĩa twĩnako na hinya ũrĩa twĩnaguo thaa ici tũrĩ ethĩ na ũhoro-inĩ wote ti tũtikanagie gũthitukanio nĩ mũndũ harĩa ũrĩ niho haku na harĩ mwĩroreri thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitania na ithuĩ kwĩragwo ndũgũ nĩ makinya na rĩu tuoka gũtihia Ngai wa muoyo kũrathima. Amen. Asante sana. Kesha ndathikesha hwainĩ ũmũthĩ tũcemania Thika Cathedral twĩna kesha harĩrie mũno nĩ our Deacon Mugo manyitanĩire na MC Chosen tũcemanie Thika Cathedral kuma thaa 3:30 mpaka che ũmũthĩ harĩa Thika Cathedral.
nditongoragio no wine and spirits. Esto tukirekereria kanya ni gaku ariria Mukenyi. Okay, niĩ ngwenda kwarĩria mbeũ njĩthĩ tondũ ndĩkĩrĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ. Yes. Ndĩmere atĩ koherethwo augire o ũndũ na ihinda rĩaguo. Na nĩtũtige kwenda ũtonga wa naihenya tondũ thaa ici nĩ ũrakora thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene twĩ ta mbeũ njĩthĩ, mũndũ ta nĩ arenda aumĩre siasa-inĩ mũthenya ũcio akorwo nĩwe Babu Owino, rũciũ akorwo nĩwe Orengo. Andũ acio they have taken time. Tondũ nani nĩ ndirikanaga ndĩ high school ndikona kuga mĩaka yakwa no kĩoneki gĩakwa kĩarĩ thiĩ university ya Nairobi ndute Owino. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩoneki gĩakwa. Kanda ĩno yatongoria university mĩaka ĩyo yothe karĩ ũyũ. Na nĩ ũrona kĩoneki kĩu no kĩo twacemanirie na andũ like minded na tũgĩthondeka kĩama ta gĩgũtwaraga kũrĩa wagĩrĩire. Na tũkĩhota ya utongoria wa Mount Kenya tene tutiakoragwo turi atongoria university makoragwo atongoria a iria-inĩ nĩo matongoragia mũno university na kaga hard niona ngĩrũgama kũu manjĩtaga kijana Brown tondũ maugaga the chairman has to be black, you know what that means. No niĩ ndĩ mũtheo kũthiaga gũkorwo ngĩrũĩra gĩtĩ kĩu. Ũguo rĩ it has taken time ona gũkorwo haha ti atĩ ndĩrokĩririe ũguo ndĩrekora haha mũthingi. Aca it has taken time, it has taken sweat, it has taken tears niguo tukinye haha. Oguo nĩ tũkorwo tũgĩtĩkĩra trust the process. Na nĩkĩo nĩtũkuona ciana citũ kana anake itũ magĩtiga kũingĩra maũndũ maya ma cyber attacks gwetha mbia cia naihenya. Ũgakora atĩ mwanake mũnini nĩ arenda gũtwarithia V8 no nĩ tondũ no social media no twaririe ũhoro wa na tũriganagĩrwo atĩrĩrĩ nona he mbica ĩthiaga mtandao-inĩ ĩkuonagia ũrĩa social media hana ĩgakuonia itunda rĩtagwo apple mwena ũndorete nĩ mũbuthu mwena ũrĩa ũngĩ rĩ ti mũbuthu na nĩguo social media yonagia the good side of life. Mũndũ ũyũ wa post turaka post tukaroraga tukaeditaga applications iria cia kwendia mũno andũ amenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wa post V8 ĩno rĩ nĩ yake kana andĩkĩtwo kadila-inĩ rĩ nĩ ngari cia kwendia arakuonia no we ũrona pressure ũrona nĩ mũndũ wa rika rĩaku ena V8 ũguo nani nĩanjethe njĩra ciothe ndware V8 na baba wanyu atũire hau mĩaka yothe na nĩ mũndũ wĩrutagĩra na nĩ ũrona gakari gake kanini na no arerutĩra we ũkona aja mũthee ndarĩ haki niĩ ndĩ nacio ũgathiĩ ũkaingĩra wĩici-inĩ ta ũyũ wa cyber attacks ũgathiĩ ũgatuĩka we nĩ ũrarĩhwo nĩ atongoria gũthiĩ gũthũkia indo ciene ũkarathwo na niĩ ndĩ ta mũtongoria waku ngoka haha gũgũtetera innocently itakũmenya atĩrĩrĩ we nĩ mahĩtia nĩ maku tondũ ithuĩ tũgĩtetagĩra othe tugaga ona watho ũgitagĩra othe mwega na mũũru na wa mwega ũciragwo ta wa mũũru gũtirĩ mũndũ tũtaciragĩra ũguo njuge ona nĩguo mũtũhe an easier time ithuĩ tũtatongoria he bata ona inyuĩ ndindĩko ĩ magũrũ ndingĩkuoya ũguo gũtindĩke ũtarĩ magũrũ ona wheelbarrow ĩno tũratindĩkithagio rĩ ĩna kũgũrũ nĩkĩo ĩtindĩkagwo ũguo ona mbeũ njĩthĩ nĩ twĩtĩkĩre ithuĩ enyewe twĩyoe twĩtĩkĩre o ithuĩ enyewe nĩguo tũheo gĩtĩo no nginya twĩhe gĩtĩo na tũngĩtuĩka andũ a kuoya igana kana magana merĩ gũthiĩ gũthũkangia indo ciene okorwo nĩ tũrathiĩ kũrũrũngana we have a right to do so but let us do so objectively no tũtige gũthiĩ subjectively tondũ ng'ania nĩ atwĩra tũthiĩ niĩ ingĩgwĩta ũmũthĩ ũthiĩ maandamano na nĩrona matiragũteithia ndũgoke no angĩkorwo nĩ magwaka bũrũri nĩ tũthiĩ ndũkerwo nĩ mũndũ wĩikare mũciĩ ciakũrire wacu mũgũnda ona bũrũri ũyũ ũkorwo waguka matiarũĩire tũtingĩonire wĩyathi. Asante sana Eston Ngai akũrathime na mũndũ gwĩtwo Maureen nĩ maũndũ maingĩ mũno kwĩragwo wĩ gũtũ rĩu nĩ akĩigue na macio mauma ma kũguna mbeũ njĩthĩ tũgĩaka bũrũri tũkĩũrũnga icũrĩ na nĩ wakĩigua mũndũ ambagia handũ ndũngĩũkĩra ũkinye harĩa makinyĩte aya erĩ nĩ mauga nĩ sweat and tears ũthiĩ wa ngathĩti ya The Nation mizani kũrĩkinya mateire mĩoyo yao o makĩgeria kũruta uge wao koguo nĩ handũ mũndũ aumaga na patience nĩ kĩndũ gĩa bata mũno no niĩ nĩ ndathoma kaũndũ nderwo nĩ aya erĩ ngĩcenjia password yakwa ya WhatsApp ya kũingĩra thimũ-inĩ okorwo nĩ Ndume Fresh mũndũ wĩkĩre Ndume Fresh 2027 mwaka mũndũ ndangĩgĩciria kana Maureen Igaguriro tu kĩndũ mũndũ atangĩce no ugire mũnyingi that is my current Facebook account kumanagia na rĩu ĩyo nĩyo ndĩingĩraga nayo Facebook nĩ twakena mũno kũnyitana na inyuĩ Ngai amũrathime mũthereme maũndũ-inĩ manyu na icio mwĩhokeirwo nĩ andũ mũkaririkanaga Ngai nĩwe wambire kũmwĩhokera mbere ya andũ mũgĩtungatĩra mũingĩ niĩ njĩtagwo Muthoni Wambugu thaa 3 hĩtũkĩte ndagĩka 4
tukingira thiini wa ikereka ria muthia ria rwimbo muthenya umuthi ni Friday no akigwa kuri marathi kesha ni mathi gukigaya mbia we urathie ku angikorwo nduri na form iko hapa nikirudi muthenya umuthi ni Friday tafadhali ni ketwikirie asante thengio muno riu nyamare muturire-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe anini akuru akeni na amwe maihoretwo ni ihoru